wa kere mwaka wa 2026 o haria hothe ungikorwo gitwamukira tugakonyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV o muthe ari muthenya wa mwambiririo wona ciehanda thaa 5 cia rucini o ta mutugo tukoragwo haha ni undu wa tafarira ya uge waku tugicirira maundu matiganite maria marakuhutia we na njira imwe kana ya iri ingi na o muthe thiini wa thi yothe ni muthenya wa gutambia umenyo wigie kumenyerera matombo ya thi yothe. Muthenya uyu niguo koragwo wigitwo keheri-ini nigetha tukorwo tukiaririria ndeto iyo ya fata ya umenyereri wa matombo ya tondu ni mafata na njira imwe kana iri ingi hari guteithiriria andu aria marigiceirie matombo ya macio na uhoro wigie kugitira maria maturigiceirie no matombo ya maya makoretwo mari hatikaini tondu muingi kana andu ni makoretwo makiruta mawira matiganite maria maraiga matombo ya maya hatikaini to uhoro wigie waki uhoro wigie kurima hakuhi na matombo ya maya na ni hihi ni undu umwe uratuma kampeni ya gutigirira ati ni twathie na mbere na kushirira uhoro wigie kumagitira ithie na mbere na gwikirirwo goko studio ni tugukorwo na ageni na ataramu aria megukorwo magituteithiriria hari kurikarikiria ndereti ino nigetha utaukirwo we uria wagereirwo kugitira matombo ya maria magukuhiriirie ona ningi itemi ria thirikari hari gutigirira ati uhoro wa kuhetana na ucenjia wa riera ni wathie na mbere na gwikirirwo na ni twathie na mbere na kugitira ihumo cia mai na kuria gukoragwo gukihe muoyo guoka ni maundu ma urimi guoka ni maundu ma mikarire maundu mothe maria makoragwo magifatara mai. Nie njitagwo Gathoni wa Njihiariri kana no ukorwo ukiaraniria na ithwe kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 2288 utwire hihi we urona ta itemi riaku ni ririko hari kugitira ihumo cia mai o ndumwe na matombo ya no mbere ndaya mwiroreri tukwamba tukumenyithie mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. Na tukabiriria mohoro maitu ni ati aikari a itura ria Kirengero kaunti-ini ya Naikuru ni macakaite kumana na wagi wa mai matheru ma kunywa undu umwe na mahuthiro maria mangi ma mucii makiuga kwa ihinda makoretwo makiumagara ithaka-ini kuria kuri na ngurunga cia mahiga maria maranyiririka mai. Ni ndeto aikari aya maugite mari ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu yumanite na giko riu magicakaira thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Naikuru kumenjera ithima cia mai amu mare na migunda ya thirikari iri na warie wa kwenjwo ithima. Robert wa Maina ni mwandiki witu kuma Naikuru na no twaririirie riboti ino. Onayo titiro gitaha mai nuno itata thutha wa renge rianireirio gicunjĩ-inĩ kia muramba wa irigo ida ria macibori cibana cigana ina ng'ombe na ina mbũri ni irabatara kunyua mai. Matata maya ma mai ni mo mwihoko wa itura igima ria Kirengero gicigo-inĩ mbunge gia Subukia. Thina uyu wa mai ugititimura ikaria ya kumagara kuraya gwetha githima giki gia kwihuhiriria. Tukaga gubanga raini haha turira tukirirwo haha nginya ona micitu ni geire nginya na bara tondu muthuri aragweterera ona nginya kuhota ndungihota kuruga agwetereire micino inegene tondu ndarona tari mai uragira tondu kuria riu nike turagira mai no githaka-ini nyamu ciri okou mitino eri okou mogwati maria guku tanjira tumite kana gakaire tugithaka-ini ta giki ni haria tumaga kugira mai ni handu hamwe haraihu muno tondu no ngirora ta riu kundu ta guku twi githaka-ini na mai macio ti mai ati maroneka ni mai turetanirira ndagika nyingi muno ona no gutuke utari urona mai. Ugemu wa itura riri uhumbiritwo ni miti ya mikorofia na miembe ndeto iria ni wira wa utonga wa kimerera itura-ini riri indi wauma barabara-ini nene wingire barabara-ini cia tiri guku nikuo uragomana na athuri undu umwe na atumia makuanitie mitungi magietha kuria meguthie kunyotokera ni mai. Turigua thamo twaigua guoya muno tuciana cia gukua mai haha na haha ni muthito-ini haha
na ndũngĩmenya andũ mena nia ĩrĩkũ na ciana ici. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtũngi ũngĩkaihũra hana maĩ mena gĩko-rĩ na maĩ hatirĩ nĩ gathimo ũguo-rĩ, rĩu-rĩ tũkũrora naku na tũgũteithĩka atĩa? Ta rĩu ona ũngĩgera harĩa borithi hatirĩ nginya security, thigari icio ciraraga nduma-inĩ, ona cio thigari no maĩ irathi gwetha. Ta rĩu maĩ marĩa tũranyua gũkũ-rĩ nginya tũretigĩra ciana no cirware typhoid na mĩrimũ ĩrehagwo nĩ maĩ. Nĩ maĩ marĩ na gĩko kũna marĩ ihinga-inĩ ũgwati kũrĩ arĩa marathiĩ gũtaha maĩ maya hwaĩ-inĩ. Aikari aya makiuga marĩ na mũgũnda wa ĩka 4 cia thirikari harĩa mangĩenjerwo gĩthima. Hĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩroto matũire meragĩrwo nĩ ateti hĩndĩ ya kambeini na gĩkariganĩra maikarĩra iturwa cia ũtongoria. Hena mũgũnda wĩ haha ĩka 4 cia kĩrengerwo. Hau no gũthondekwo dispensary ya kathibitarĩ kanini harĩa ĩyo thirikari na henjwo maĩ haha igũrũ haha. Nginya mũmbunge ũrĩa twĩ nake gũkũ arenda 2-3 terms na nginya maĩ tũtire. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũtũire bũrũri ũrĩkũ ithuĩ na mũmbunge witũ no arenda kura? Tũrahoya ithuĩ tũrorwo mwena wa maĩ mũno. No tũhoe mũmbunge aigue ihoya rĩu tũrahoya kana gavana atũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota kuona maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrengero gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Atongoria atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie mũingĩ o hamwe na honge cia ũgitĩri kũnyitanĩra kũhukia ciĩko cia ũhahami wa kũnyitana kĩa hinya kũrĩ ciana cia airĩtu o ũndũ ũmwe na atumia. Matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau. Atongoria acio maugĩte nĩ kĩeha kuona ciĩko icio cithiĩte na mbere kuongerereka. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ ngero ĩrĩa ĩratongirio mũrutwo ũmwe mũirĩtu wa cukuru wa mũthingi wa Njororoko akiumĩra cukuru mũthenya wa Jumaa. Agĩkomithia gĩko kĩu, Faith orĩtie mũingĩ kũmenyerera ciana ona citarĩ ciao hĩndĩ ciothe. Na latest nĩ ira Njororoko, mwana araumaga cukuru ena uniform akĩinũka aranyitirwo njĩra, ararĩpwo kana aranyitwo kĩari hinya na aroragwo. Na nikio nĩ ndĩroria borithi citũ cikorwo ciĩ very alert, na to borithi tu, ona andũ aitũra, aciari arĩa angĩ, andũ arĩa marawoku mabarabara-inĩ, tũkorwo twĩ vigilant. Kũgenakuo atongoria na amemba a kĩama kĩa ODM no mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya thirikari nyandandũku, makiuga matikwenyenyo na kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno. Wa ica ikuhĩ nĩ minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi ũrĩa ugĩte kĩama kĩa ODM gĩgũikara ngwatanĩro-inĩ ĩno nginyagia mwaka wa 2032. Wandayi augĩte ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga amatigire thirikari-inĩ ĩno nyandandũku na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma mathiĩ mũgarũ na uge wa mũnene wao. Ahinyĩrĩirie kĩama gĩkĩ no gĩgũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya William Ruto baru na kumihorera ndebe ithurwo ikereka rĩa kerĩ. Ya kwanza kutoka Kenya ipate uhuru kushuka hii mji kidogo. Tunaomba ACC mzuri sana. Vile baba Raila Amolo Odinga kabla age dunia alikubaliana na Mheshimiwa Rais William Ruto na wakaungana kwa hiari yao ili nchi ya Kenya isonge mbele ikiwa wananchi wameungana na ikiwa viongozi vile vile wameungana. Ndiposa siku ya leo tukiwa tuko hapa sisi sote tunasema ya kwamba ile barabara Mheshimiwa Raila Odinga alituonyesha ya maendeleo na ya siasa, hiyo ndio barabara ambayo sisi bado tuko. Hiyo barabara tukiwa nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kwa hivyo sisi tunawaunga mkono kwa uamuzi huo. Tumsaidie Mheshimiwa Rais William Ruto amalize huo awamu wake wa kazi, alafu apate awamu wa pili ili afanye kazi ya maendeleo, ndio mabadiliko kamili yaonekane.
Ruhonge rwa ugima wa mwiri wa muingi ni rurugurite mubango wa waki wa cioro njega thiini wa macukuru niguo kugacirithia utheru kuhurana na mirimu iria yumanaga na giko undu umwe na riera riega ria mathomo kuri arutwo. Cukuru wa muthingi wa Giriambu mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe wa macukuru maria magunikite na tabarira ino thutha wa gukorwo iri na cioro citakinyaniirie ikiro. Thukuru-ini wa muthingi wa Giriambu mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo mubango wa ministry ya ugima mwega wa mwiri wanjitio wa guthingata utheru mathukuru-ini na njira ya kuhe utheru cioro mathukuru-ini na niguo kuhetana na mogwati ma mirimu iria tuthukaga kumana na giko. Ministry iranire gukinyaniria mubango uyu na kugacirithia cioro mathukuru-ini undu umwe na mihango ya guthorima na kuhinga cioro iria iri ugwati kuri arutwo. Whenever we pass by here, we would want to see whether the facility is clean. You've heard about prevention is better than cure. So we have to prevent with the sanitary facilities. Murugamiriri munene wa kanjo ya kunyabara arigitani wa Kenya Professionals Oversight Authority augite ati yana bata gukorwo na cioro ikinyanĩire ikiro na utheru thiini wa mathukuru. Njĩra ĩrĩa hũthũ mũno na ya raithi ya kũrigĩrĩria mĩrimũ nĩ kuhakikisha ati o kũrĩa mũndũ arĩ kwĩna kĩoro gĩa gũtũmĩka na nĩkĩo state government agencies cia State Department for Public Health manyitanire magiuka makiga resources hamwe na magithondeka kioro. Obitha ya maugite ati mambiriirie mubango thutha wa kuona cioro iria arutwo makoretwo makihuthira na riu ni marikoragwo na kundu kwega gwa gwiteithagiria. Nikira tutethirie ku maintain utheru ni mwe kioro ni kiagana kwa kitheru na ni kionanagia utheru wa that environment, so niturakena na nitukenete. Handu-ini ha Inooro TV kuma Giriambu Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni wa Thuku ni undu wa riboti ona niyo iratutirihira mohoro maitu na njira ya matemo ithaa riri ria thaa ithano na rigutuhe mweke tuingire imwe kwa imwe thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi kuria mwiroreri ngugutariirie turaririria uhoro wigie bata wa kumenyerera matomboya tondu ni makoragwo na bata wa mwanya na makiria kuri andu hamwe namo ari uhoro wigie gutheria mai maria magukinyagira na koguo hena bata tukorwo tukimamenyerera na kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ati matomboya marahuka maita matatu makiria gukira mitito na koguo mwiroreri ni kuona ati angikorwo ni turauga ati mitito ni irahuka na njira nene, matomboya marahuka maita matatu makiria gukira mitito. Na guku studio ageni aitu ne mareketie gukinya aya neo mohigireire muno mundu megie kumenyerera maria maturigiceirie na koguo ne megukorwo na magituteithia gutaukirwo ni maundu maya na njira ndikadikiru na haria haraihu nanie mwena wakwa wa mutho turi na Thuku Kariuki na uyu ni muteteri wa maundu maria maturigiceirie undu mwana mwambiriria wa My Green Village ni egukorwo agitwira eciririe horo wigie kwambiriria gikundi ta giki niki. Na haha kwinanie turi na James Mwangi uyu nake ni mutaramu wa mai onake ni egukorwo agituteithiriria gukorwo tugicagira ndereti ino na njira njagiriru makiria. Reke nyambiririe nawe bwana Thuku, karibu sana kwa Inooro TV uhoro wa rucini. Mwega biu na thengi muno ni undu wa gukorwo mwinani ha muthenya wa muthi. Rito riakwa ni Thuku Kariuki na otoguo auga ndi mwambiriria na mutafariri wa My Green Village. Gitumi kiria giatumire twita community ka twina andu aria twambiririe My Green Village na tumiambiririe ri ni kugeria kwerethera kana kugeria guthomithia communities especially aria mari kuria thi matura-ini maitu nigetha mamenye bata muno matura-ini maitu gukorwo na turuwi tukoragwo turikunuka nginya migunda-ini itu kundu kumwe, no muikari ndakoragwo oi bata wa tuthima tu ndakoragwo bata wa mai mau, na hihi nikyo gituma gukorwo nginya na uhoro muingi muno wa urimi kana development igithii na mbere thiini wa kiria kiu thiini wa turuwi tu, na nikyo giatumire twambiririe My Green Village. Sawa, asante sana. James, karibu sana kwa Inooro TV. Thank you muno. Na ningakena muno ni gukorwo ha muthenya wa umuthi, especially ria tura discuss na tura celebrate muthenya wa World Wetlands Day. Ni ndutaga wira na thomeire wira wa utongoria, umenyereri na conservation ya mai
na ngakorwo ngĩruta wĩra mĩena mĩingĩ thĩinĩ wa Kenya na pia ngakorwo ndĩna experience na nja na ngauga nĩ gĩkeno gũkorwo atĩ nĩtũgũkorwo tũgĩcira na tũkĩona ũrĩa tũngĩhota kũmenyerera matomboya maitũ. Bwana James reke nyambĩrĩrie nawe na nĩ wauga nĩ ũrutĩte wĩra ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera ũhoro wa ihumo cia maĩ na njĩra nene. Twĩta mũingĩ nĩ tũkoragwo tũtaũkĩirwo bata wa kĩndũ ta matomboya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Reke njuge nĩ gũkoretwo gũgĩcenjia tondũ ũngĩrora hau mbere-inĩ aciari aitũ na maguka maitũ na cũcũ aitũ nĩ marĩ na conservation na nĩ makoretwo makĩmenyerera mũno kũrĩa maĩ maitũ marauma na nginya matomboya maitũ kũrĩa marĩ. No tuge ũrĩa gũkoretwo gũkĩongerereka na andũ na gũgakorwo kwĩna challenges nyingĩ, ũgakora kwamba andũ nĩ makoretwo matarĩ na management njega na ũgakorwo already kwĩna kũrĩa communities amwe mahotete gũkorwo mena mibango ya kũmenyerera na ku make sure nĩ marahũthĩra na njĩra njega. No bado kũrĩ ona kũndũ kũngĩ ũgakora kwĩna ũthũkangia mũingĩ mũno na pia una mũno ũgakora kwĩna maĩ marekĩrwo kwĩna chemicals, ũgakora matomboya mau matirahota gũteithia andũ ũrĩa magĩrĩire gũkorwo. Na nweka wega nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ acũcũ aitũ na aguka aitũ nĩ makoragwo na njĩra iria mamenyagĩrĩra okorwo nĩ ihumo cia njũĩ na maũndũ ta macio. Bwana Thuku, gĩtongoria kĩa mũthenya wa mũthenya ũyũ wa gũtambia ũmenyo wa matomboya nĩ ũhoro wa kũhũthĩra ũmenyo wa kĩndũire. Nĩ njĩra irĩkũ icio ciahũthĩkaga cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie iria tũthiĩte twehereire ona tũkĩonaga harĩ ũhoro wa gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie ũratũtwara? Ũngĩrora mĩaka karũndo mĩthiru rĩ, turauga ũthũkia wa rĩera wambirie kũhanĩka rĩngĩ ti mĩaka makĩria ya 50 thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona gũtuĩka Afrika ĩkĩrĩ o handũ ũthũkia wa rĩera ndũrĩ ũragĩkinya level ya ũrĩa thĩ ĩrathũkia rĩera. No ũngĩrora ũrĩa acũcũ aitũ na aguka aitũ mamenyagĩrĩra ihumo cia maĩ rĩ, ũndũ wa mbere nĩ makoragwo moĩ atĩ hau no marĩruta maĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa kũndũ gũtarĩ nginya mĩberethi pipe to water, kũrĩ kaũndũ kamwe kahenagĩrĩria andũ mũno atĩ tondũ maĩ nĩ mategwo intake-inĩ handũ na merekererio nginya gwaku mũciĩ mauma marĩ matheru rĩ, atĩ maĩ mau nĩ matheru. Gakambaga kũhinga maitho atĩ kũrĩ maũndũ mathũkĩtie maĩ. Na ũngĩrora development rĩ, tugaga development no nginya ĩthiĩ na mbere, ũthii wa na mbere no nginya ũkorwo ho ona tũkĩmenyagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. No tũgakorwo na mahĩtia mamwe twĩkaga manene. Ta rĩu ũngĩrora kũndũ kũingĩ rĩ, ũhoro wa kũrĩma nĩguo ũsustainaga andũ kana nĩguo ũtũragia andũ, na tũkĩrĩma rĩ tũrarĩma indo cia ũndũire na indo cia kĩrĩu. No mũno indo iria tũrahũthĩra thĩinĩ wa ũrĩmi witũ nĩ indo cia kĩrĩu, indo ta fertilizers na kĩĩ gĩothe. Fertilizers ciauma kũrĩ irio iria tũrakũria thĩinĩ wa mĩgũnda itũ rĩ, tweka wona akurima itũ kana arĩa mararima marĩkia kũhũra fertilizers na ndawa cia kũgitĩra tũtambi na tũgunyũ na kĩĩ gĩothe rĩ, rĩrĩa kwaura rĩ, maĩ mau mothe mathiaga kũrĩa source-inĩ cia maĩ magacoka rĩu magatuĩka. Ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa matomboya tondũ nĩguo tũrarĩrĩria rĩ, matomboya nĩ marĩ ũguni mũingĩ mũno rĩrĩa kũraura mbura ĩtangĩhota kũ-maintainwo nĩ itũũra ũrĩa rĩhana. No rĩrĩa kwagĩa matomboya rĩ, matomboya mokaga makoya maĩ mau tondũ matomboya ithe ndũramenya maĩ mathiaga makaingĩra kuo thĩinĩ, na matomboya mau no mo tũracoka tũkaruta maĩ. Ũguo ũkona ũrĩmi na development yona ta ya bara. Ta rĩu ũngĩrora itomboya ta rĩa Audley Wetland tondũ nĩ handũ hamwe ndĩ amemba, barabara ĩgĩakwo rĩ, of course rĩu nĩ ũramenya ũtukania wa indo cia gwaka bara rĩ nĩ chemicals nyingĩ mũno. No gũkaga gũkorwo gwĩkĩtwo rĩngĩ a very good feasibility study ya kuonania ũrĩa mũbataire kũgitĩra ona kwaura rĩ, indo iria ciaitĩrĩirio kũu bara ihana ta chemicals nĩ ciagirĩrĩrio gũthiĩ kũrĩa matomboya-inĩ. No ũngĩkĩrora tene rĩ, ũmenye ũndũ tene gũtiakĩrĩ na chemicals na kana onokorwo nĩ ciarĩkuo nĩ very traditional, ũguo nĩ friendly to the environment ya hĩndĩ ĩyo. Ũguo ũkona ũthii wa na mbere, kĩndũ kĩa mbere nĩguo ũtũmĩte gũkorwo na ũthũkia wa matomboya na ũthũkia wa maĩ marĩa tũrahũthĩra ithuĩ ene. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ itomboya ta rĩa Audley. Tacorera mwĩroreri mbica ya bata wa itomboya ta rĩu to kũrĩ andũ arĩa makoragwo maikarĩte hau nginyagia kũrĩ aikari ta kaunti ya Nairobi. Ingĩheana karũgano kanini ga itomboya ya Audley rĩ, tondũ ndauga nĩ handũ ngoragwo ndĩ member wa the conservation group rĩ, kana arĩa marimenyagĩrĩra rĩ, ndambĩrĩirie gũthiĩ na kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ mwaka-inĩ wa 2017
na mwaka-inĩ wa 2017 itomboya rĩa Audrey rĩarĩithũkie mũno tondu nginya either knowingly or unknowingly ni kwenda kuhuthira shortcuts nikuo some communities madinagira sewage yao na itomboya rĩa Audrey rĩ gutuĩkaga nĩrĩo source ya Nairobi River. Kihumo kia Nairobi River harĩa rũgongo biũ rĩ maĩ matanathũka rĩ ni itomboya rĩa Audrey. Ũguo ukamenya miaka ĩyo ya kuma 2017 na mbere tondu hihi nĩrĩo rĩa conservation yake ambirie kuma mwaka wa 2016-17 rĩ kuri indo nyingĩ muno itagĩrĩire cierekeragĩrio kuri itomboya-inĩ rĩa Audrey na indo ta sewage na kĩgĩo cierekererio maĩ-inĩ mau rĩ mathiaga magathondeka some very harmful chemicals. Actually na kuri study yekagwo ya kuonania kana kuri na relation ya maĩ marĩa maumaga Audrey na some cancer cases tondu gĩko kĩingĩ muno nĩ kĩratwarwo kũu. Haya warora itomboya rĩa Audrey harĩa rĩrĩ in a way rĩ Kikuyu is a highland town. Uguo in most cases kũngiura rĩ kũngĩkorwo development ĩrĩa ĩkĩtwo Kikuyu town ndĩagĩrĩire kũringana na drainage ya maĩ rĩ maĩ no marahe Kikuyu town. No rĩu tondu itomboya rĩa Audrey rĩ handũ kĩanda ukiuma Kikuyu town rĩ rĩrĩa kwaura rĩ Kikuyu gũtingĩgĩa na maĩ ma mĩaraho tondu maĩ mau mothe mathiaga makaingĩra itomboya rĩa Audrey na itomboya rĩa Audrey no rĩ nyite maĩ maingĩ mũno. Uguo conservation ya itomboya rĩa Audrey nĩ ĩteithĩtie Kikuyu mũno gũkorwo rĩrĩ itũra rĩtangĩkorwo na floods na of course big up kuri community ya Audrey Friends of Audrey Wetland tondu rĩrĩ ndauga ingĩ paint picture ya rĩrĩa in 2017 rĩrĩa ndathire kũu rĩa mbere na ũrĩa Audrey hana ũmũthĩ ũyũ na no nyende rimwe uri ohamirigo no thioro hau ungirora haria twambĩrĩirie conservation through tree planting through avoidance of dumping ire maundu ta mau mothe ri kweheria maundu maria mothe moru mangithukia maĩ mau ri ni undu ucenjetie muno tondu nginya haria hari the main outlet ya itomboya riu ni kuhandirwo miti ta bambus umenye ni sifonaga maĩ magathera na ukihandwo miti ingi ya unduire iria ikuhota kumenyerera itomboya riu na gutheria maĩ mau. Bona James weta mutaramu wa maĩ hihi matomboya makoragwo na bata ũrĩkũ kuri muingi? Matomboya ni mabata muno tondu tuhuthagira maĩ gwika maundu mothe na riria matomboya marathukangio ni makoragwo makinyihia availability ya maĩ kana tuge community uria mangihota gukorwo makiona maĩ. Undu wa keri nimo oguo bwana thukwauga nimo ma recharge okorwo ni maĩ. For example ngithii ta rũĩ rwa mwena wa Nyahururu rumite Rolian Swamp rumite Recall Bolsat na riria Recall Bolsat yatuika ni yaga maĩ rũĩ rũu ni rwakorwo na thina mũingĩ mũno rwa guikuruka na tondu kuri na andu aingĩ mũno mahuthagira maĩ ma borehole kana mundu ena githima mucii matomboya mau no matumaga ku recharge kuria maĩ kuria ground water irauma tondu maĩ mau makoragwo maumite kuri okoni matomboya kana kuria catchment cia maĩ turi riria turanina turathukangia kuu ni tukoragwo tukinyihia ability ya gukorwo ni turona maĩ macio na ningi macokete magakorwo ni mateithagia ungikorwo uguo tuguhoro wa floods maita maingĩ ni turakorwo tukikona thina muno riria kuraura ta riria kuraura Nairobi ukona mbura ni maĩ ni njũĩ ni cihurire ni cikinyĩrĩire maĩ andu mĩciĩ kwao ni tondu kuria maĩ mau tumanyitagira kana riria kuria environment iranyitira maĩ macio ni tuthukangitie koguo ndiri na uhoti wa gukwe kinyitirira maĩ macio matige gutukora mĩciĩ-inĩ riria kwina kiria riria kwina riria twi hindi ya kiangazi tutire na maĩ matomboya mau ni matumagika gukorwo kwina maĩ maitu na ningi ugakora nginya kuri na andu aria maikarite hakuhi namo ringi ni ukoraga ringi ni marona thamaki hau ng'ombe ciao ni irona maĩ ona ho mararuta maĩ ma kunyua riria tuthukangitie gwakorwo andu acio matingikorwo mena maĩ koguo ni source ya bata muno ya maĩ na hari na bata muno gukorwo nginya andu aria maikarite hakuhi namo kuhota kumamenyerera thina uria munene ukoretwo naho ni uguo turauga uhoro wa urimi gwako andu aria mari mwena wa rugongo matikoretwo makimenyerera migunda yao wega riria kwaura maĩ na tĩri na chemicals na aria mari hakuhi na kuria maĩ maroka magakorwo ni tĩri ni uraikuruka
Ongiko mundu makite cioro kana mena siwa nikuo mara discharge ciothe cigoka cigaikara hau koguo riria murageria kugia mai mega ma kunywa mugakorwo mwina challenge nene muno. Na bwana Thuku ni ukoragwo ukiruta wira na muingi kuria maturaine na uhoro wigie umenyereri wa maria maturigicirie hindi ria turauga maundu tori mi uhoro wa miako ni mutino kuri indo ta matomboya niki gitumaga ona tukimenyaga tariu matomboya ni kana kihumo kia mai nikio gikuhe mai ma kunywa nikio gikuhe mahiu makwa mai ma kunywa tugakorwo na mutugo ucio wa kwaga kumenyerera kindu kiu gia bata na kia goro. Gitumi kiria gitumaga tukorwo na utongoria wa matura ri na nikio tutangikara tutari na utongoria ri ni kuhota kumenyithia andu na kumera bata wa kiria kiri hau the resource ya mwina mukero bata wa ti ati tondu rimwe andu matiui no ungirora rimwe andu ni makona mathina maingi muno ma gucugurikira ukona riu mundu we arona ona rutu taru ngithii kundu kuria gukoragwo kwina demarcation ya tumigunda tunini muno tondu wa wagi wa migunda yo ri ugakora ringi mundu riu kamugunda gake gakiri hari hakuhi na mai no tondu ndari na ugi ucio wa kwira ati angiaka hakuhi na rui ni ako affect kana ni aguthukia mazingira ma rui ri wiaga giakoro hau gitumi kiria gitumaga tukorwo na utongoria ri na nginya thirikari cia matura ri ti kuherithia andu ni kumamenyithia na nikio gitumaga tuge atiriri ona mugika kuria mureka ri mukihura maundu ma siasa na maundu maya mangi mothe ri undu uria wa bata muno ni matura maria muraikana na kumamenyerera riu ugakiona atiriri andu ringi mundu akiona ni arenda kurima ri na kurima ti uru tugire uthi wa na mbere ri no nginya utwarane na ugitiri wa maria maturigiceirie uguo ri gukagiko kwina riri mawatho maria mathondekirwo to mawatho marikuo ri makarega kurumirirwo wega tondu riu ngirora watho wa go preserve kiria ri water catchment areas na water sources na matombo ya ri ni gukorwo na mawatho mau gukerwa atiriri mutifataire gwaka kana kurima haha hakuhiririe rui mita cigana ona no andu makaga gukuukirwo niki kiratuma mwirwo uguo ukora tari mundu andu mauga ati ndukunjathira mugunda wakwa ndona riu handu hau no haritwe noko utongoria wa matura na nikio tutira tukiuga hingo ciothe atiriri utongoria wa matura noguo uricoka uko uri undu wa bata muno kwira andu atiriri umenye waka haria umenye waita mboga haria coke cikire fertilizer ngonia ngima fertilizer yo thiirwo immediately no iguthukia maria maturigiceirie ugacoka ukona atiriri utongoria wa matura na umenyi wa nduri ndukugiria andu marime tariu ungirora na bwana Mwangi ni agutwira ri kuri indo iria ko citikiritio no uhande hakuhi na mai tariu gwitu nyonaga atiriri ni nyumite Nyeri mwena Othaya nyonaga andu aingi marimaga nduma haria ruini nona ukiri urimi wa nduma ri urimi wa nduma ndukiragwo fertilizer nduma itihuragwo dawa nduma ciikiragwo mahuti ma miti iria ringi icehetwo kana mahuti maria makurite kuu migunda-ini uguo ukona urimi wa nduma ri ningi ndwendaga ati gutinda gukirimwo o hindi kweheria mahuti mau ukona andu ni mafataire merwo muno andu ni mafataire maheo umenyo muno na pia ri haria hagiuka ni habatara andu gutinde kuhanini enforcement ri it is necessary tondu riu ri turauga maundu maya tureka mothe ni ndu environment ri na nikio gitumaga ithui muno muna green village tugeria concentrate on the communities iria iraikara haria gaturu-ini ka kihumo kiu kia mai haria gaturu-ini ga itombo ya riu na nikio ninge na muno ko ndi member wa Odili Wetlands of course ti ati turi turauma thina-ini ni rimwe ni gukoragwo mathina tondu no amenya Odili Wetlands ri ti nyumba ya thirikari ati ni kuheo security uguo rimwe twathi twakoma utugo tukira tugakora nginya ku hingi ni kuracinirwo ni andu makeria gwikate kugeria gwetha mahuti ma ng'ombe uguo undu uria wa bata muno ni ku make sure community at the rural level at the highest level haria the fury ni irahota kumenya na kugitira ni undu wa muthi na rucio. Bwana James guku Kenya kuri tondu ni tuga matomboya maya mari hatikaini kana ona thii othe marathie na mbere na makihukaga guku Kenya kuri na matomboya hihi tuonete makihuka na he na maria tutharite kuma hatikaini ya kuhuka. Uguo auga nima globally kana tuge thii othe kuma 1970 ginya haria turi nitukoretwo tuki matomboya magako makiura almost 90% oguo waheana ukiambiriria na igako ni challenge nene muno tondu uria turathi tuongererekete noguo turabatara mai ma kuhota gwiteithia kurima na gwika maundu mau mothe na ungithie Kenya ni ukuona matomboya maingi tariu ungithie ginya miene imwe ya Limuru ukorwo ugithie ginya miene yo ya Nyandarua
uthie ukorwo nginya miene ya Laikipia ni uguthie ukore kwi kundu kwari na matomboya na ni momire thiku ici ni migunda iri kuo na ni kwari na policy ya kugeria ati kuriclaim kuria kwina maya andu marime na ugakora iyo yari tene thaici ugakora kwi hindi andu mahandaga muno ugakora ni marahanda eucalyptus kana minyua mai ku thiini ugathi ugakora kuria kungi ni kuria kwari na matomboya ni mekirire mitaro niguo mageria ku drain mai marime na uria tuthiangite mbere ugakora andu acio mena thina muingi muno na ugakora ringi kuria andu aria mekianda aria mateithikaga na mai macio ugakora kwina challenge nene muno ungiko kwari na njui ciari hau tondu kundu kwingi ukoraga haria hena matomboya muno ni ugukora hena rui rurathie rukauma rugathie rugateithia andu na kianda njui icio ni irathie ciumite na thiini wa thi hena policy etagwo LAMSA yanjiririe 1970 convention ya guteithiriria niguo tuhote kuhuthira matomboya tuhuthire na njira njega na mahote gututeithia na mateithie njiaro cia iria ciguka thutha witu na ginya bururi-ini witu twina policy ya 2019 ya guteithia andu niguo mahote kumenyerera itomboya icio na tugakorwo twina ginya kwina itomboya ta riu ta kuri ta Lake Nakuru kwina Lake Naivasha kwina Lake Elementaita Lolian Swamp iri ta mwena wa Ewasonyiro kundu kukona thina muingi muno no ngithie ku hindi ria kwarite gukora matomboya mau matiri na mai na nimo manyitiriire community cia the Northern Kenya so kwina challenge tondu kuri na imwe ugakora ni ciomire biu andu ni maingirire makirima ona ta ugo guheanaga example ta riu ta miaka iri mithiru tigani uria mbura irongererekire ta turauga roli Lake Olbolsat iri haria Aberdares ni kumero maga irari na thina muingi muno conservation riu ni hindi andu marageria gucokaniriria niguo mahote kumenyerera cicoke gucoka Thengi muno bwana James Odumwe na thukumo roreri aya ageni aria turi na studio marathie na mbere na gututariria bata wa kumenyerera maria maturigiceirie reke twambe tuthie o ginyagia kuria matura-ini tuthie ginyagia kaunti-ini ya Kajiado tunyitanire na mwandĩkĩtwo wa mohoro wĩgwĩtwo Wacuka wa Kiarie tuigue uge wa muikari wa guku Cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndikera rapon guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na umuthe tugikungwira kana ari muthi wa thi wa gukungwira ihumo na ithima cia njui tugukorwo tukirika thini wa nderetira tukiri nayo muthenya wa umuthi na tugukorwo tukiaraniria na athingiciri a maria maturigiceirie makorwo magitutariria gukinyiria riu ri gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ihumo cia njui itari atia nyambe ngunyite ogeni thini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ucoke umenyithie mwiroreri wa Inoro TV guku gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo hihi kuri na ihumo cigana cia njui na kuona imwe cia cio cithiete cikiumaga ni atia hihi mureka gutigirira ati itiroma makiria wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu woria ndu meumiritie muthenya umuthi ni undu ucirekera muthenya wa ithima cia njui thiini wa thi na tuge thiini wa Kajiado North guku turi twi handu hetagwo Kirara Pond ni area hakuhi na mititu ya Thogoto mititu ya Ngong mutitu wa Olorua na mutitu uyu wa Embakasi na iria ino ni iria koretwo iri ya bata muno hari gukorwo iri githima kia mai na kuria njui ciumite ruita rwa Mbagathi rumite thiini wa itura riri rui rwa Kadisi rumite thiini wa itura riri no ni tukoretwo na thina muno tondu njui icio ni iroma na ndu icio cingioma ni irakorwo ugakora ni iratuma nyamu iria ci thiini wa mutitu wa Nairobi National Park cikaga mai matheru ma kunywa na makiria mai maria marakorwo magithi kuu makorwo ni mai makoretwo mari polluted koguo no tuge kwa ihinda riri ithima icio ni ikoretwo ikihwa muno na igakorwo cikirehe mathina maingi ma andu gukorwo matari na mai ma kunywa na andu magakorwo makinywa mai matari matheru na makarehe mirimu ni ngatho ni kwaranira na ithuĩ muthenya wa umuthi ukunjitikiria ngoro nginyitanira no nginania gututariria hihi ri muoroto wanyu kana thimira mukire nayo muthenya wa umuthi ni iriku Hamaritwa njitagwo Stella Wanjiru thimi ya mwaka uyu ni kurora uria tukirora ithima na njui kuria ciumite tunginyitithania atia na uge wa tene maundu maria mekagwo tene okorwo ni urimi uria mekaga hindi ria kwina miako mieru mafuataga maundu mariku iyo niyo thimi ya mwaka uyu na turarora kwaraniria na andu a itura riri tuone ona uria
mangiuga na mekaga atia tene tuthome kuma kurio thengio ni ngatho tipai ukoretwo wi muhari-ini wa mbere hari gutigirira ati ihumo cia njui ni cia rumbuyo niki giki hikiratuma ihumo ici ciume. Kwa majina ni Gideon Tipaya, chairman wa Ngong'is Mbagathi Rua. Sababu moja ya mianzo ya mto kukauka ni ukati kutopanda miti ya kiasili ama kukata miti katika forest zetu ama maboma zetu, na pia kukosa kupractice good farming methods along our riparian areas, na pia pale chemichemi za maji zinaanzia. Siku ya leo ni siku kubwa na tunataka kuhusisha communities na the old practices ambazo walitumia kuhifadhi maji, ndio tunataka kurudi kwa hizo ili to make sure kwamba hizi chemichemi za maji zitaendelea kuboreshwa na zitaendelea kuserve communities. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Ucio niguo uge wa athengeceri a bare maturigiceirie, na ni nguthie na mbere na kwamba kambe yakwa guku nigetha ndigirire ati mwiroreri wa Inoro TV ni ataukwo na kinyi ciegemainie na ihumo cia njui handu-ini ha Inoro TV kuma Kirarapon Kajiado ya Rugongo, Ngetika Wacuka wa Kiarie. Thengio muno Wacuka wa Kiarie kuma kumwena wa Kajiado, na nitwakiona teteri na amenyereri a maundu maria maturigiceirie magithie na mbere na mihango yo ya gutigirira ati ni manyita itemi muthenya wa umuthi, muthenya wa gutambura na gutambia umenyo wigie maundu ma fata wa matomboya. Tukicokereria guku studio reke nyambiririe nawe Bwana Thuku, hindi ria turathie na mbere na kuga kuri na ucenjia wa riera, kuri andu aingi guku Kenya kurahana ta no rugano tutire turataukirwo wega ni uhoro wigi ucenjia wa riera, tondu tariu hindi ria tuona kundu ta guku rugongo rwa bururi ni kuoma angi tukauga gutuirio guo, hindi ria tuona ni kuura mbura nene ni kwagia na miaraho tukauga kawaida kuura niguo gukoragwo. Relationship ya wetlands na uhoro wa ucenjia wa riera ni guthiaga atirire riu nona ni development ri na nikio ndauga tutigakirore development tukineta akiri njuru kana uthii wa na mbere, no uthii wa na mbere ri na wongerereku wa muingi ri kana wongerereku wa andu thiini wa Kenya thiini wa mabũrũri maria mangi maturigiceirie thiini wa thi ri ni rathie uhinyiriirie resources kana kuria resources ta mai na keciumaga, tondu nona andu ni marafatara muno kurira marafataraga tene tondu ni aingi, no riu warora andu makaremwo ni ku understand ati kana makaremwo ni kunyita atiriri, andu makaremwo ni kunyitithania maundu maya muratwira gutire na mai na kwarahite gukurite mbura ikaraha kundu guothe, no riu andu makariganirwo atiriri uria uthii wa na mbere urathie ri no nginya tukorwo na new ways, no nginya tukorwo na maundu meru magwikaga maundu uria tutamenyerete. Ona ile statement ya it's not business as usual, no nginya tukorwo na maundu meru magwikaga maundu uria tutamenyerete. Okorwo urathiaga karima no kahanda nduma no kahanda mbembe kuria ruini rwaku ri umenye kuri handu hari kinyo remwo ni kuhanda mbembe uhande mio peke yake. Turageria guthomithio gwika atiriri kuhuthira njira njeru cia kumenyerera maria maturigiceirie. Tariu ungirora kuri undu ungi naguo uragia andu hakiri muno, ungirora maria maria mari thiini wa Rift Valley ri the last few years ri maria maria mari thiini wa Rift Valley makoretwo makiambatia mai scientifically ri tutituramenya niki kiratuma guthii uguo, tondu riu ungirora recently onako ni gukoretwo na mbura na miuro ri ndikoretwo iri nyingi ati undu ginya kuria andu marakoretwo magithira barani nenge ni mai. Tariu ungirora iria ria Turkana ambiririo haria rugongo ri barabara ria ituire ithiireirwo githii kundu talo ya Garani umite Marsabit town kana ukiambata Turkana kana some communities in Turkana thiini ni mathamitio kuria maikaraga ni undu wa mai. No wacoka worangia andu ri tariu ungithi mwena wa Turkana twari kundu uthiite ri recently last year ri woria andu atiriri niki kiratuma inyu mugiciria ri nona indigenous knowledge ukamba ukamuria niki inyu mugiciria ri niki kiratuma mai maume kuria mafuraide gukorwo muke kuria muri woria andu acio magakwira atiriri aria akura kuru magakwira atiriri ithu turi anini ri tutiakite guku nyumba citu ciari oro kou iri maiguru mai maratwira atiriri in that scenario haria moi ni ho mucii kwaura no maricoka ho uguo no nginya community members mahote ku understand uguo, na nigetha community members mahote ku understand uguo ri no nginya our local leadership mahote kuerethera uguo na kumera even the harm. Tariu ngirora mwena ucio ngi Bwana James ya mention ri ni all bolsat ri kuri hindi iria riu rahwite piu kuri hindi twathire hau uguo ona no ni go cross over on foot all in a car all the way to the other side. No thaici ri
mai ni magicoka cokire haria mbura ya muiro yokire ri nuona andu aria makite meters from the lake na you know Olbolsat is the only national lake in central Kenya andu aria makite meters from the lake ciite 100 kana nginya 200 in some cases ri mbura yathii na mbere na kuiyura ri mokire magikora nginya mariko mao ni marathothoka mai no ni community either one kurega gwitikira uria kuri kana community leadership kurega kuruta wira wayo wa kuhamasisha communities uria mabatari guikara tagu ngira all the counties ni hari there is a fund ya counties ya kumenyerera maria maturigiceirie na tondu matombo ya guku bururi ni timaingi muno ri oko ni kuri undu ingiuga ukuru uri among priorities kana among hari andu marahe marari uhoro wa ho muno kuri communities ri ni uhoro wa kuria matombo ya maumite no ngirora undu ngiri riu hi turakiaria uhoro wa matombo ya maya moikaine ta Olbolsat ta Odili Swamp ta Lolian na kä gä othe no å ngä coka å na ithuä kå rä a tumä te rä especially maumä in the highlands kå rä a gå koragwo na å ingä wa maä rä ona haku rå nä wetland nä kä humo kä a maä na gå ngä rora kå ndå kå ingä andå arä a makuhä rä irie mä titå å koraga ona rå ä rå tinauma må titå rwathothoka må gå nda haku handå tå mahiga-inä no rä u we tondå tå ire å yå å guo rä na ndwä rä two å guo rä å geciria no tå maä tå bataire gwä ka atä a tå bataire kå divert tå coke na kuu kana tå bataire kå divert tå thiä na kå ndå kå ngä å guo water management rä water management no ĩteithia gwĩka atĩrĩrĩ no ĩteithia kũmenyerera matombo ya maitũ tondu tarĩu ũngĩrora kũndũ ta Odili nĩ ũkoraga rĩmwe kũrĩ na extraction ya maĩ ĩtagĩrĩire no itombo rĩu turauga nĩ rĩa bata mũno tondũ nĩ rĩsupply very many areas cia Nairobi na Kiambu maĩ no rĩrĩa extraction yekwo gũtarĩ na mũbango rĩ so be it the place goes dry tarĩu ũngĩrora Odili ona yo ĩna ka history gũtanajia kũmenyererwo wega kana kĩrĩa ĩgĩ fall back ũgakora ona karũĩ nĩ kahũĩte karũĩ kau kĩhumo nĩ kahũĩte ũguo ũgĩ kana umenyo wa andu a matura tondu communities nio maikara kuri mai-ini mau na kuri matombo-ini mau ugi ucio wao ri ufacilitatitwo ni atongoria ri no uguo uri tutaithia kwaga uguo ri tuguikara hatika-ini James ukiongagirira uhoro ucio wigie uria maundu ma ucenjia wa riera maratwarana na hindi iria twathukia ihumo cia mai ngwiciria ni thuku wauga uhoro wigie uthii wa na mbere gutwarana na kugitira maria maturigiceirie ta tutaririe njira iria twagirirwo ni gukorwo tukihuthira nigetha tutigathukie mwena umwe tugitheremia uria ungi thank you muno ugo thuko uga ni ma ni no nginya tukorwo na development na no nginya tukorwo tugikuria na tukorwo bado no turamenyerera niguo tutigakorwo ni guthukia turathukia na hindi ria othe turabanga mibango itu ya development ni twagirire gwiciria uhoro wa okorwo ni mai okorwo ni waste tondu o handu hothe hena development riria turakura no nginya gukorwo ngikorwo ni turahuthira mai no nginya tumenye mai maitu kuria magukorwo makiuma na riria turahuthira mai ona wethamba moko hena giko kiria kirauma hau mai mau magwika atia na riria nginya tureka ko nginya ni urimi tondu ni turakorwo expand ni turabatara gukorwo tukirima na ni turabatara irio tugukorwo na mibango ĩrĩkũ ya ũrĩmi nĩguo ĩkorwo ndirathukia environment itũ na ũngĩkorwo okorwo nĩ ũrĩmi pia ndũgakorwo nĩ wa kũhinyĩrĩria maĩ tondu o rĩrĩa tũrarĩma kũrĩ na andũ marĩ kĩanda marabatara maĩ ma vision agriculture iria mutararima muno mutarahuthira chemicals nyingi na ugakora kuri na andu aingi mareka na igakorwo ni iramahe magetha maingi gukira urimi wa guthukangia okorwo ni andu aria marakorwo mena mikawa andu aria mena mahoteli mena hakuhi na mai kana haria hena tariu ni wonaga andu aingi haria hena matomboya rĩngĩ handũ hau niho andũ marenda gwaka mũkawa nĩguo makona view ĩrĩa ĩ hau ũguo thaka so ũngĩkorwo nĩ ũrathukia handũ hau ona wĩra ũcio ũreka wĩra ũcio no ndũngĩkorwo sustainable ndũngĩthiĩ mũno tondũ rĩrĩa gwagĩa mĩrukĩ ũgakora kwĩna mũrukĩ mũru ũrauma na kũu ũguo kana kũrĩ andũ arĩa angĩ mena kũrĩa rũgongo nĩ marekĩra sewage line maĩ-inĩ macio ona ũngĩkorwo wĩna ageni harĩa haku wĩra ũcio ndũngĩkorwo ũrĩ mwega so hena effort na ugakora andu aingi riria marathondeka mibango yao ni magaga gwikira budget ya gukorwo ati ni guhota guteithiriria okorwo ni maundu ta macio turauga ni uraka mukawa no ndurenda gwaka system ya digesting ya kiria ya okorwo ni sewage iria winayo ni urathondeka ni uraka okorwo ni urimi ni urahura mai na ndureuria mai macio ri okorwo ni makuingira chemicals na ki mai mau magucoka mathieko ongikorwo wina wastage
ongikorwo tuge ni ura collect takataka na ni wonaga rimwe maundu ta macio riria twi taunini ungikorwo wina takataka ni wagire gwiciria takataka icio ri itigakorwo cirateo igacoka igakorwo ni iracoka gukuo ni mai gatwarwo kuri andu mararuta mai na ona ithui turi citizens maita maingi andu makoragwo makiblame thirikari no responsibility yumaga kuri ithuo tungikorwo tutiri responsible kana ni wakorwo atari mo ni uthiaga ugakorwo riria andu me barabara-ini ni ukona mundu ona ndari no horo ni urona ni arate takataka we wanyua nginya ukorwo ni chufa ya mai na ni uraigua ngari ringi na nginya dustbin ni urathi ni urenda guthie gute nyamu iyo barabara nyamu iyo riria kwa mai mau macoka maura mathie ukorwo ni kuria gwakitwo drainage magathie makablock mathie mablock mai mau magacoka gutuika ni thina tugacoka turablame kiria koguo ona responsibility ria nene muno yanjiririe kuri citizen na ga appreciate muno tondu kuri na andu menyitite ikundi makenyita ikundi niguo mahote kumenyerera okorwo ni itombo iria ciiko kwao kuria mararuta mai okorwo ni kuria mai ma njui kuria irauma ugakora kwina group cietagwo ta RUAS Water Resource Users Association cithondeketwo niguo mahote gwika atia kunyitana hamwe ungikorwo wi mumemba na ni ureka development nyitanira na andu acio niguo muri gikundi members aria mari within aria marahuthira mai macio muhote kunyitana hamwe muhote kumenyerera okorwo ni haria mai manyu mari na haria muraikara na ni wa gwetwo horo wigi uhuthiri mwega wa mai na twacokereria ni ugututariria tondu ngwiciria kuri mundu uikaraga hakuhi na rui rutire rwahwa no arigwo ni ati orogo kiuga uhuthiri mwega wa mai no kwa ihinda riri reke twambe tuthie o nginyagia mwena wa Molo guku ni kaunti ya Naikuru tunyitanire na mwandiki wa mohoro Kimani Joel tuigue aikari a guku ni maramenya uria magirirwo gukorwo magika nigetha kumenyerera maria maturigiceirie. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ na gĩkundi kĩmwe kĩa arĩa makĩroraga marĩa matũrigicĩirie gũkũ mwena wa Moro na makĩria magĩkĩhanda mĩtĩ na kũrora ihumo cia maĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kũrũmbũiya ihumo cia maĩ ngwenda kwaranĩria nao nĩgetha tũgĩkĩmenye itemi rĩao harĩ gũcimenyerera na ũrĩa makoretwo magĩkĩona rĩngĩ igĩthũkangio itegũte mahinda korwo kĩnguhĩrĩria tu ukianjia na maritwa hikorwo gitwira inyue riria muri wira-ini uyu wanyu wa guthaitira maria maturigiceirie ni maundu mariko macio muonete maracungiriria gukorwo njui na ihumo ciacio igithuka hamaritwa makwa njitagwo Bita wa Rũĩ kuma gũkũ Moro ndi wa gikundi kimwe kiria kirora gihotaga guteithĩrĩria uhoro wa maria maturigiceirie umuthi ni muthenya wa gukungũirwo thi yothe ukonainie na ihumo cia maĩ ta njũĩ ndemu na kuria guothe kumaga maĩ no ni kuri maundu maria riu mena ũgwati muno marathukia ihumo cia maĩ ta kurima ihumo cia maĩ ukarima nginya ukarima rutere-ini rwa rũĩ na ningĩ andu ni mararekereria sewage na mahuti mothe magathie rũĩ-ini maĩ makaga uhoro ri onge ni ati ni andu ni mahingũrĩire demu na nginya thirikari ndirongerera demu kana gwaka demu nyingĩ rĩu cihũrĩte tĩri cikaihũra ndoro na rĩu maĩ mathiĩte mathũkĩte nĩ ngatho reke nyitanĩre ona ũngĩ hihi ũrĩ ta mũtaaramu wa mĩtĩ tũkĩarangia nĩ ũkũgwetete ona mĩtĩ kana ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũracangĩra kũnina ihumo cia maĩ hihi nĩ mĩtĩ ta ĩrĩkũ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũma ihumo cia maĩ ikoma? Okay, thank you sana. Kwa maretwa makwa nĩ Njoroge wa Kariuki twĩ gũkũ Moro tukihutiria horo wa mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcangira harĩ kũthũkia marĩa matũrigicĩirie nĩ mĩtĩ ĩno twĩtaga na gĩthũngũ mĩtĩ exotic mĩtĩ ĩrĩa ya gũka mĩtĩ ĩtarĩ ya kĩhumo kĩayo gũkũ na nĩ mĩtĩ ta ya mĩnyua maĩ mĩtĩ ta ya cypress mĩtĩ ta ya faina nĩ gũkorwo mĩtĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yahandwo njũĩ-inĩ ici ũkoragĩrĩria ĩranina ihumo cia maĩ tondũ nĩ ĩrahũthĩra maĩ maingĩ mũno ĩgatiga yathũkia na ĩgatiga yathũkia marĩa matũrigicĩirie tikariganĩrwo nginya ũhoro wa kũhanda ĩno tũmĩtaga
mirangi ona ne changagira hanene muno hari kugitira maturigiceirie tuhotete kuhanda miti iyo ri ni mugukorereria miti iyo igikura ni iretekeria miti ingi gukura ni iretekeria mimera ingi gukura iria ya bata njuwe-ini na tugukorereria muthia ni tuhota gukorwo tugitirite maya maturigiceirie na tugitire njuwe citu na mai maria turathumbuka nimo muthenya wa umuthi tutigukorwo tugithumbuka nimo ihinda ringi riukite agikorwo ni tugwika uguo thengio sana ngatho mwiroreri wa Inoro TV acio ni twagikorwo tugikiaraniria na mutaramu wa miti na ungi ugikoragwo ugikithaitira maria maturigiceirie na magigututariria mihinga iria makoretwo magicemania nayo na kana maundu maria makoretwo makiona maracangira hanene hari kuhukia ihumo cia mai maitu ni undu wa mahinda ndikuongerera undu ungi nguhundura mwaro na studio kuma guku Moro county-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Thegio muno Joel Kimani wa Jogona kuma kuu mwena wa Molo, na ni wega ndi gukorwo ukihe andu acio mweke wa gukorwo makiruta uge wao tabarira-ini ya uge waku muthenya wa umuthi mwiroreri tugithie na mbere na kwaririria ciigie bata wa kugitira ihumo cia mai kana matomboya. Urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku mwiroreri gukinyeria hau tukinyite reke twambe twikirie wana twacokereria no tuguthie na mbere na ndereti. Rugano rugutuma urire no theke gitu gakwa mwege wende no mene rugano rwina njatukano tora harocia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugodo ni najiteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Kimiti no ngwire ng'ombe no na thaa ici ngimirehera thara handi ngiria ndiui ni kikiu ng'ombe ici citu ituritio ni dry matter na silage koguo no ngimirekia ogua atithie ndingiria nyeki kwi mwana akorwo na kioneki bata wate kioneki kia mwana na akorwo niwe gakorwo mbere na gugukira niguo tondu ni wakena maundu maria gikite iko ndamuhingiririe iko ndamugire kuingiria ng'ombe kiugo kioneki giothe kingiri kura gikiu kingithie niguo. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigemaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti egemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika tubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira iria njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Ni twacokereria mwiroreri ni ngatho guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tugithie na mbere na kwarĩrĩria uhoro wigie kugitira maria maturigicĩirie na muno makiria uhoro wigie matomboya maria makoragwo mari kiguni kinene kuri ithuĩ. Tugicokereria guku thiini wa studio reke nyambĩrĩrie nawe Bwana James. Thukunie kugete uhoro wigie maria mamwe kuma kuria mwena wa Rift Valley turona magithie na mbere na magithie na mbere na kuongerereka na njira nene. Ni turaigua horo wigie wagi wa mai nginya tugakora icigo imwe makiria mataoni-ini gukerwo mai no tumuheire hihi Jumatatu na Aramithi tondu mai mathiete na mbere na kunyiha.
tarĩria atĩa atĩ mwena ũmwe tũrathiĩ na mbere kuona ikĩro cia maĩ ikĩongerereka no nĩ turauga kũrĩ na ũnyihu wa maĩ na nĩ ma kũrĩ na ũnyihu wa maĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Thengi mũno. Kenya ĩkoragwo ĩrĩ bũrũri ũrĩa wĩna thĩna wa maĩ, ĩkoragwo ĩrĩ classified ta water scarce country, nĩ kũmaanisha tũtirĩ na maĩ ma kũigana. Na maĩ tũkoragwo tũrĩ na deficit kana hakuhĩ 400 cubic meters per annum. Iyo ni classification kũringana na ũrĩa tũclassifyaga kana bũrũri wĩna maĩ ma kũigana. Na hihi wakamwĩra ũthiĩte na mbere, nĩ maũndũ marĩkũ mũroraga nĩgetha kũmenya atĩ bũrũri ndũrĩ na maĩ ma kũigana? Tondũ nĩ njũĩ he mũndũ waigua ũhoro ũcio amaka atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũtaranĩrio na mabũrũri marĩa matarĩ na maĩ ma kũigana. Ũringanaga na population ya bũrũri na maĩ marĩa available o harĩ mũndũ. Na ũgakora Kenya ũguo wauga kũrĩ kũndũ kũmwe Kenya kwĩna maĩ maingĩ mũno, andũ mena maĩ ma kũigana, na rĩmwe rĩrĩa andũ mararia ũhoro wa thĩna wa maĩ no makorwo matakũ understand ũrĩa mũrauga. No tukamenya Kenya about 80% ya bũrũri witũ ũrĩ classified ta ASO. ASO nĩ kũrĩa kwĩna thĩna wa maĩ, kũndũ kũrĩa kũmaga mũno metha ya Northern Kenya. Na ũngĩthiĩ nginya mĩena ĩno ya Meru, Tharaka Nithi, ucoke mĩena ya Laikipia, ũthiĩ mĩena ĩno ĩngĩ ya Kajiado, kũndũ kũu guothe kwĩna thĩna wa maĩ. No nĩ kũrĩ ka section Kenya about 20% kwĩna maĩ maingĩ mũno. Na ũgakorwo wĩna challenge nene mũno tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tuongererekete. Ta rĩu ũngĩrora population itũ mĩaka 10 mĩthiru na harĩa tũrĩ na harĩa tũthiĩte, o ũrĩa tũrathiĩ tuongererekete noguo tũragĩa challenge nene ya maĩ na irio. Na maĩ makonektaga na irio tondũ o ũrĩa kwĩna thĩna wa ũrĩa tũrakona ta rĩu thaa ici andũ arĩa arĩa mararĩma marahũthĩra maĩ kũrĩma, na maĩ macio no mo tũrahatara okorwo nĩ industries iria twĩ nacio, okorwo nĩ ta Nairobi na kũrĩa kũngĩ, ũgakora maĩ mena thĩna mũno. Challenge ya maĩ ti ũndũ mũnini, nĩ ũndũ mũnene mũno, na andũ mangĩaga kũrora ũhoro ũcio na attention ĩrĩa yagĩrĩire, ona ũngĩrora mabũrũri maingĩ andũ nĩ marakorwo mena, ũrathiĩ ũgakora nĩ kũragĩa rationing nene mũno. Ona ta rĩu ũguo ũrauga ũhoro wa rationing, andũ maĩ marĩa meho matingĩhota gũkorwo magĩserve andũ othe at the same time. Rĩu ũgakora kũndũ kũingĩ mataũni andũ arĩa maraheana maĩ mara-operate na rationing. No ti atĩ tũgũkorwo atĩ tũtikoretwo na mbura kana tũgakorwo atĩ gũtirĩ na maĩ. Thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo nĩ gũkorwo atĩ ta bũrũri witũ tũtikoretwo tũkĩ-invest kana gwĩkĩra mbeca nyingĩ harĩ ku-expand ũrĩa tũngĩkorwo twĩna maĩ ma gũtũigana. Ũgathiĩ ũgakora budget ĩrĩa nene mũno rĩrĩa kũrathomwo budget, na nĩ wega andũ magakorwo magĩ-participate na kũrora ũhoro ũcio okorwo nĩ county kana national. Gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkorwo atĩ no akorwo agĩ-survive mũthenya mũgima atakũbatara maĩ. No nĩ ũrathiĩ ũgakora budget iria tũra-allocate ũhoro wa maĩ citihotete gũkorwo cigĩtũteithia kũringana na mabatara maitũ ma maĩ, cikorwo nĩ ciratũ-satisfy. Ũgakora priorities iria nyingĩ ikoragwo ikĩheo sector rĩngĩ ta cia barabara kana sectors iria ingĩ, no tũka-lose focus na njĩra ĩyo. Na nĩguo andũ mahote gwĩteithia, na nĩguo kwĩndĩngĩ tũrarĩ na conversation ta ĩyo, ũngĩũria andũ priority ĩrĩa nene mũno mũno mũno, andũ mangĩkorwo na maĩ mĩciĩ-inĩ kwao, na katiba itũ constitution nĩ ĩheanĩte maĩ ta constitutional right ya kila mtu. No rĩrĩa ũgathiĩ ta rĩrĩa wathiĩ na gũkũ ũgathiĩ ũgakora andũ nĩ marathiĩ makahũthĩra mathaa ta merĩ matatũ nĩguo mũndũ ahote gũtaha maĩ mũtũngi ũmwe. Ũgathiĩ ũgathiĩ ta mĩena ĩno ya Mau Summit, ũgathiĩ ũgakora atumia nĩguo mũtumia ahote gũthiĩ kũgĩra maĩ, rĩngĩ nĩ kũndũ kwĩna mĩikũrũko, kũndũ kwĩna kũraihu mũno, ũgakora nĩ challenge nene mũno. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ atiga mawĩra make mothe ma mũciĩ marĩa meho, agathiĩ kĩroko gĩothe arahũthĩra mathaa make mothe gũthiĩ gwetha maĩ. Koguo ti maĩ tũtarĩ Kenya,
na thina uria munene muno ni gukorwo tutihotete gukorwo tukikira mbeca nyingi ni tuonete mabururi mena thina munene muno nginya gutari mai no andu bururi ucio ni wikirite mbeca nyingi muno niguo andu mahote gukorwo mena mai ma kuigana na wekirira andu mai ni wahota kumateithia na njira nyingi muno communities all the Kenya ngima gutire community survive getari na mai na bona thuku tukimenyaga maundu macio mothe megie ugwati uria uriho hindi iria twakorwo tukihuthia uhoro wigie mai guku bururi-ini na mawatho twinamo niki gitumaga tugathie na mbere na kuona gutiri undu uracenjia kwina mawatho ni turaiga bururi hatikaine wa gukorwo ukiumana muingi kwaga mai no njiro iria tukoretwo tukihuthira iria cirathukia maria maturigiceirie ona ni hindi ciratherema makiria hani ndi njiriga gubuata story ya mai kundu kuria kuri iria inene muno thiini wa Kenya gwitagwo Turkana na Marsabit Turkana na Marsabit ri mai mari Turkana ni salt uguo ti mega kuhuthika especially maundu ma kunywa na kuruga riu mai mau no makinyuirwo ni mahiu na magike maundu mau mangi ta kukihura nguo thina muria twinaguo munene muno ri ni uhoro wa water management taru kuri report yakirwo ni UNESCO in those counties ko ni Turkana na Marsabit agana gicoke giko kundu gwitwo Kajiado na Narok counties tondu icio nicio county iria iri na wagi wa mai muno no riu tugi concentrate na case ya Turkana na Marsabit ri twamba tuga ati niguo kuri iria inene muno thiini wa bururi u from the north no mai mau matingihũthĩka for human consumption wathi warora ukona atiriri through project cia aid projects ri kana NGOs ri ni gukaheanwo ringi hari handu henaga springs near the lake ugakora hari handu hauma mai mau matheru ri andu maritahaga maguthio kunywa na gukiruga namo maundu mau mangi mothe magagicugurikirwo through other means no riu handu haha hari na thina communities maheo project ruteo ya kumenyerera mai mau matheru to nimo marihuthagira micini kwao ri maheo project iri ya gutaithio ukaga gukorwo na uigiririki wa hindi iria project tondu hindi ya project ni igathia ri ni project cia development cia gutaithia ri ni ciukaga handu ikanina ihinda riao hindi ya project iyo yathira ri tugeka atia nigetha tuthira mbere na kunywa mai na uririkane mai mariho like now Loya Granny Springs ikoragwo na mai throughout mai mega mandu kunywa no wathi just ukiumira ro hau springs ini yo kuri distributed miferethi mingi kuri communities ugakora muferethi waturikire no gutiari na responsibility ya ku maintain uguo water management ri ona tugitukaga turi ona kiri turi ona unyihu wa mai muno thini wa bururi uri ni turathinio muno ni kindu gihetwo water management tukaremwo ni gwika water management riu ngirora ri andu ara maikaraga kundu kuria mai marihagio cash on usage ri tariu either uikara gwaku ina na around Nairobi kana ina na around other towns ri kana uikara nyumba ya gukombora ri ni tuheagwo biru ya mai tiguo tariu ngirora gwaku uko ni uheagwo biru ya mai water management level yaku ni very high kana ona andu aria makoma mareheirwo mai mau matura-ini kuria makoragwo okorwo ni muferethi uthiite estate fulani muferethi ucio ungiturika kiroko by the 4 uitaniirwo ni that is the biggest emergency no twathie kuria ringi mahotaga kuhuthira mai from the direct sources ri tuge ta ruiri andu acio ona magucia mai mau tuge ta mai irrigation ri na niguo ngwiraga bona James ya hari mai mau magucia na makoni mai irrigation ri twina new water management methods ta irrigation through solar mutige kuhuthira diesel kana petrol nigetha mugerie kunyihia uthukia wa riera no ugakora tondu andu acio ni mekirite kindu gigwitwo solar ri solar in most cases ri utiga o installation cost ri it na continuous cost ya gutindaga ati ugigika ati riu ugagikora atiriri water management iyo andu acio mathukangia mai maingi kuriria marahuthagira indo ta diesel tondu nona tondu riu sore kiriho ri wekira mai kiroko handu ha kumathima within the required time tondu ni gukirima advice iria ciothe ikoragwo iheanitwo na otoguo uga ni kuri mawatho na kigiothe ugakora mundu ucio ni aitanga mai muthenya mugima mugunda wake tondu the source ya power kana source ya energy ria arahuthira kwika irrigation mugunda wake ri kana kurima na mai mauri ni yathire thi uguo niguo turaiga atiriri ni turakibatara enforcement na niguo twambirie tukiuga atiriri our local leadership at the village level ina uigiriki munene muno tondu gukiri andu aregenyuku mundu ucio endo mai matinde magikuruka utoni agikiri nake na mbeca cia gukimarihaga unaona kuri andu makiri ananu aregenyuku no tondu nikio ituma gukorwo na watho wona gwakorwo kuri andu matangihota kubuata watho uria wikiritwo ri
ni mabataire gugakorwo na an easy way ya kumapanish nigetha mundu akerwo atiriri oko mai maya nduramahuthira kuma thaa 5 nginya thaa 10 ni matige gwitika muthenya mugima nigetha na hau kianda ri mundu rio ngina akireko akihuthira mai ndagigeterere nginya utuku riria we wihuririe mugunda waku na wala uguo nie ingiuga undu uria munene muno turi na thino munene twinaguo ni kindu kiretwo water management problems kule muone ku manage the resources iretwo mai na ugagithukangia mai umuthi rucio gukira ugakora ndukina mai ma ukihuthira. Na James weta mutaramu wa maundu ma mai njira icio njega iria twagiriirwo gukorwo tukihuthira nigetha kugitira mai kana kuhonokia mai tondu thuku ni uga ni mundu wiruini ekuhingurira muberethi utinde ugita mai tondu ndaraigua ruo ru ndatire mundu kumurihia njira icio njega ni iriku? Management ya mai ni uguo tuga ni uhoro wa bata muno uria turahuthira mai maitu na ta community mai kuringana na watho wa Kenya mai ni marihagirwo gutire mai matuhu tiga mai ma kunywa maria mundu aretahira mai mutungi-ini ruini kana githima-ini giake koguo management tool imwe ya mbere iria turi nayo ni uhoro wa kuriha mai oguo turauga ungiriha kindu uri urariha ni uiguaga ruo ungikorwo ni ureka atia ni ura waste koguo mundu angikorwo ni arariha mai project ciothe ni kwagirire gukorwo na principle yo ya kuriha niguo mundu ahote kuhinga mai riria areka atiri riria atarahuthira. Number 2 riria twina mbura ni kwagirire o mundu wothe urahuthira mai ma kurima akorwo na handu athondekete ha kunyita mai riria kuraura niguo riria kwagia riua kana riria twina kiangazi ukahota kuhuthira mai macio niguo uhote kunyihia pressure ya mai maria marikuo tutige kunina mai njui-ini. Conservation ya mai ni muhimu muno andu aria me njui-ini na niguo tukoragwo na watho ucio turauga wa riparian ni tutige kurima nginya rui-ini niguo tutige gukorwo ni tura encroach nginya tugakorwo ati riria kuraura mai riria mbura yaura ni turathukangia rui. Thina uria ungi munene muno ukoragwo na mai ni uhoro wa pollution kana guthukangia mai na muno riria mai maragerera tauni-ini kana riria maragerera migunda-ini ya andu hari na bata muno mai mangikorwo matire ti matheru kana matinginyuika mai mau matingituteithia na ni ukoraga andu aingi ni makoragwo na thina muno ugakoraga ni manyuire mai na ugakoraga ningi mbeca nyingi ni irahuthika ningi guthondeka mai macio ni twi mirimu okorwo ni uhoro wa cioro kuria turaka cioro tari ungikorwo wina githima ni wagirire gukorwo ukimenya kioro giaku ri gitiagirire gukorwo gigiakwo hakuhi na ki gitiagirire gukorwo gigiakwo hakuhi na githima kana haria rui rugereire geria wehererie tondu umenye mai mau mathiite magathie rimwe ni twenjaga tugakora mai macio kana rimwe ukona nginya rimwe kwaura mai makambata magakinya nginya level ya kioro giaku riria undu ta ucio wa happen umenye bacteria ziria ciothe ci kioro-ini kiu mothe macokaga gucoka rui-ini na andu acio mai mau no muracoka kubatara. So hari mai ni kwagirire gukorwo na committee ya management na committee iyo niyo ikoragwo ihetwo responsibility ya gukorwo ati nio mara manage mai okorwo ni mai ma miberethi kana mai ma project makorwo na hari mbeca iria mara collect iria mbeca iria andu mararuta hari na mbeca iria ithiaga kuriha thirikari kana aria tugaga Water Resource Authority na mbeca imwe igatigwo ni undu wa gukorwo na kiria tugaga ni operation na maintenance. Miberethi ya muberethi wa unika kana hena kindu kirenda ku replace tap ni thukire cigakorwo ni irahota guthondekwo na ihenya uguo turauga uhoro wa gukorwo na scout andu mara patrol okorwo ni pipeline yanyu na andu acio maheagwo responsibility andu aria mari o community-ini gwakwo kwina njira ya kuripoti na uhoro ucio ugakorwo ugithondeka tugaga mai maria riria marora kana riria urakora andu mundu ni arikirie kurima alafu agacoka agekira muberethi witikage mugunda-ini gwake thara-ini mugunda ucio mai mau maramuthukiria mugunda wake tondu riria ongikorwo kwina nutrients cie tiri-ini ucio ciothe cirathi cigakuo ni mai macio koguo na gutire guteithika urateithika na mimera iria tukoragwo tukirima ni koragwo na crop requirement oria mundu anyuaga ringi ugakora ni uranyua mai ngirathi ta 3 kana 4
gutinda waitite mai mugunda ugatinda warahite ti guteithia urateithia ta mukurima ni guthukia urathukia no kaima andu aria anga mai ni wega gukorwo na scheduling riria ureka irrigation niguo ndugakorwo riria riua riakanite ta riu riria riua rirakorwo temperatures ciri iguru muno nawe nirio wikirite sprinklers ciaku ni hindi urahura mai korwo na mibango ya gukorwo kana ungikorwo ni hoteke andu aingi ni makoragwo magika ringi irrigation hwaini ungikorwo wina kiria wina mugunda waku ni uhandite mboga hari maundu ta riu tugaga maundu simple ma guteithia ku maintain moisture wa tiri ika mulching tiga gutiga mugunda waku uri bare ati riria kwina riua ni urarima mai ni urairigate maita matatu mana ura misuse mai no ugakorwo bado onawe tondu wira ucio wothe ni mbeca koguo ni wega gukorwo ta riu turi maundu mau ni twagirire gukorwo tugika niguo tumenye tungihota gu conserve tukorwo ni turahinga tap citu riria tureka uria ona andu aria mari tauni kuri andu mundu ithiaga kaingira akoni gwithamba ugakora shawa ni urathi ugetha mboga tinda shawa ini mathata matatu ukarigwo ni ki ureka kuu na mai mau ni ku waste ura waste maracoka magathie mai mau mothe macokete guthie ciwa-ini magacoka magotoka ati gutiri na mai so maundu mau mothe ni twagirire gukona consciousness ya kumenya ati ni twagirire kumenyerera mai na ni twagirire kuhinga taps nginya ciana citu riria mundu mena ciana ciake mucii monie mai hinga tapu iyo oria tukoragwo tugiconserve okorwo ni ta ngari yaku riria urathie wakinya handu ndutigage kiruruma tondu ni uramenya ni maguta the same way no twagirire gukorwo tugika maundu ta macio niguo tuhote gukona mai ma kuigana ni thengio muno ni undu wa githomo kiu na no tugucokereria nigetha mutwire githomo giki no wagirirwo gukorwo ugikinyeria muingi ni wigiririki wa gutigirira ati muingi no akorwo gitaukirwo ni maundu maya mothe mabata megie kumenyerera maria maturigiceirie kwa hinda riri tugukorwo tukinyitanira na mwandikiti wa mohoro theuri wa Bogo kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri tuigue uge wa muikari wa guku onao maratacokia makinya mariko ma kumenyerera maria maturigiceirie. Thengio muno na urakinyamukira wega kuma kaunti ya Nyeri muthenya umuthi ari muthenya munene wa kuririkana muthi wa matomboya maria makoragwo kaingi mari ihumo cia mai njui nini iria ikoragwo igithie matũra-inĩ matiganite na mai maria makoragwo makihuthika hari urimi ona ningi hari mahuthiro micini itu na migunda-ini kwageneria na mugeni thiini wa tabarira ino kana uria ukoragwo kaingi akirora maundu megie kurora mata maria maturigiceirie na matomboya mari mamwe maria makoragwo mafati gukorwo makigitirwo nigetha gutigirira ati njui itinakorwo ikihwa. Thengio muno tabarira-ini ya ugi waku no nyende ukebina ritwa riaku na ukijire hi muthenya uyu niki gikungwagirwo na njira nene. Njitagwo Jerry uria urugamirira gikundi kia Njeri Mazingira Initiatives na umuthi tura celebrate World Wetlands Day matomboya maria matuheaga mai tatutu tutingi survive tutari mai na mai matheru na nikio muthi ali muthenya wa gu create awareness nigetha andu mahote kumenyerera tuka reduce on pollution ya mai tondu matomboya maya ni matheragia mai maria tucokaga tukanywa na maria macotaga guthii kuri nginya matauni-ini maitu tukeria andu especially around the area tondu no mo tukirimaga namo no nyingi tutigagikirime na tuhure dawa iyo igagicoko mai-ini macio na kaingi turia nini tuonaga matomboya maya magikura mahuti maria metagwo mathanji na magutuani na tukona tari gute marate migunda bata wa matomboya maya makiria hari kana migunda-ini itu niriku taru theme ya mwaka uyu ni celebrating cultural heritage tate maundu maria twekaga tene na indigenous tugakorwo tugicimenyerera tutiganeta ario mahuti nimo macokaga magatuteithia mai macio magatheria mai macio na taru animals iria cikaraga nginya mai-ini macio ni iteithikaga na tairio kuri animals kira andu mahote kumenyerera mai macio na mutiga pollute tagwitiriria sewage nona tari tauni-ini iri kuhiririe matauni pollution ni ikagirwo muno especially dump sites wakorwo na sewage iraikio muno kuu nona riu igukava mai macio na mai macio magakorwo matiratheria o menye gukorwo magi contribute now to the rest of the country
Tariu kwina Saturday ni da participate marathon etagwo Ondiri Wetlands Conservation Run na ikoragwo iri raise awareness ati andu makorwo makimenyerera streams icio na tutikonage tari handu ha guikagia takataka na ki tumenyere tundu hau niho tugiaga mai maito na magakorwo me matheru na ginya ta birds iri koragwo kuo indigenous, you see this indigenous birds igakorwo cikihota gu survive hau no riu twakorwo tugithukia mai macio then we totally lose it. Na kaingĩ tuonaga matombo-inĩ maya kana hakwĩna matombo maya nĩ kuonaga arĩmi makĩhanda ndũma. Arĩmi ana ũngĩmera atĩa? Andũ matinjũru tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa no ndawa rĩu thĩna ũkagĩra ta tũrarĩma na ndawa icio nĩcio ithũkagia maĩ macio na maĩ of course matuĩka polluted rĩ matingĩtuĩka ma kũnyuĩka rĩu ningĩ tũgacoka tũkarehe mĩrimũ within ourselves. Thengi mũno nĩ wakĩiguĩra ũrĩa tũbatiĩ tukigitira matomboya marĩa marĩ thĩinĩ wa matũra maitũ na marĩa magĩtũheaga maĩ kaingĩ na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio niĩ ngĩtwo Thĩũri wa Mbogo. Thengi mũno Thĩũri wa Mbogo kuma kũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũgĩcokereria gũkũ studio tũthiĩ na mbere na ndereti. Bwana Thuku, mũno horo wĩgiĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie tuonaga ũkiumana na ikundi iria itarĩ cia gĩthirikari, andũ mũndũ wendete marĩa matũrigicĩirie kũingĩona nĩ kwĩrutĩra gũkorwo magĩkorwo na tabarĩra itiganĩte cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. No wĩigĩrĩrĩki ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ta rĩu maũndũ marĩa James atũtarĩria ũhoro wa gũkorwo tũkĩgitĩra ũhũthĩri witũ wa maĩ, wĩra ũcio nĩ wao gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio wĩ hau rũĩ rũgerete gwake nĩ amenya atĩ to nginya atinde agĩita maĩ atĩ tondũ ndararĩhio nĩ mũndũ. Ũigĩrĩrĩki wa kũgitĩra rĩ organization nĩ ya kwenhance nĩ gũthomithia andũ kũmera atĩrĩrĩ geriai kũgitĩra maĩ maya, geriai kũgitĩra gũkũ maĩ manyu moimĩte kana kũgeria kwaga kũdampu kana gũtwara takataka kũrĩa maĩ mau moimĩte tondũ waikia takataka kũu no we ũgũcoka ũcinyue tondũ ũgũikia takataka mũcoke harĩa kĩrĩa nĩho wĩkĩte catchment area maĩ mau moke magĩthũka. Rĩu andũ ta Njeri rĩ mazingira rĩ na andũ ta Thuku My Green Village rĩ nĩ ũigĩrĩrĩki witũ na nĩkĩo gĩatũmire tuoe ũigĩrĩrĩki ũcio tukiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ hihi thirikari ndĩngĩhota gũgĩka maũndũ mothe rĩ na no tũgĩtĩkĩre ũguo tukiuge atĩ wĩcirie ũrĩa ũngĩkĩra bũrũri waku rĩrĩa thirikari ĩngĩgwĩkĩra rĩ communities at their own level magerie gwĩka conservation kana magerie gwĩka ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie nĩgetha magĩe na mũtũrĩre mwega. Haha ũraheo choice na James nĩ ugo ũhoro ũcio ũkaheo gũthurania gwĩka atĩrĩrĩ ngũikia gĩko rũĩ kana ngwĩtĩkĩria other members of my community maikie gĩko rũĩ gũtarĩ na any surveillance nĩgetha njoke thiĩ nyue maĩ mau mena sewage overflowĩte kuma kĩoro nĩgetha njoke thiĩ thibitarĩ thiĩ ngathondekwo. I don't think kuri mundu ungi select gwika uguo kuri mundu ungi thina choice iyo no riu ri ona community magikaga uguo ri na ni ndina privilege ya gukorwo Germany na communities nyingi muno kundu different parts of the country kundu rakora communities ne mayuketie uhoro wa kugitira maria maturigiceirie na magakorwo na their own policing. Tariu twambirie na kwaria uhoro wa Ondiri Wetland na ni wa gwetwo haha ni Njeri auga atiriri muthenya wa mweri 31 ri mari na Ondiri Wetland land rani ya Ondiri Wetland ri ti ya ngumo ati mundu arenda gukorwo ari na ngumo ati ni ahenyerire aratuika namba ĩmwe ni ya kwira andu na kumaiguithia gitumi kiria kiratuma merwo mamenyerere wetland ya Ondiri kana itombo ya Ondiri kana kiria area yo riu ugakirora ukona atiriri still riu taru kuri andu meciragia atiriri in the case an example ya Ondiri Wetland kuri andu meciragia ati andu aria magitagira Ondiri ri ni kurihwo marihagwo nwanyita ukamba ukagia na mentality ya kwaga gukorwo na responsibility ya umenyereri wa mazingira. Haya wacoka wathi ugakora group nyingi ri na I'm very happy by the way tondu riri kuri andu aingi muno Germany na andu ethi marerutira gukorwo na their own small organizations in their home areas from different parts of the country andu nyo makanyitana makauga atiriri tondu ni turabatara guthomithia andu ri na ni turabatara kwira andu uria kurathi na mbere na uria guthukagire muno ri ni tu form group ingihota gwika atia. Haya that is the how niho kihumo ya githomo andu aya ri in most cases yo guaiga ndakwira ri andu aya matirihagwo ni mundu tariu ingikwira ndeto cia mari
in my green village project yacio that we for the last 3 years we finance ourselves tunyitanaga na ndamu kerana yes hata nito gathi gwika kaundu hana tugathi guthomithia rondu twa thukuru muna o mundu ni andu kanya mukari angiona nona no riu ri in many cases ri ni tulemagwo ni gwika maundu momwe kana even the youth groups ria acio ndira kwira horo wao ri ni maremwo ni gwika maundu mau to matiri na uhoti ucio no wacoka warora the budgeting process nginya budget ya bururi ri ni kuri besha ikoragwo allocated for the community projects no rugo gakigia hihi na ngucanio na ukagia hihi na kwaga umenyo tondu tariu ona rimwe tuthia nginya macemanio karora nginya andu acio nini in the youth groups ri aria mareka projects cia kumenyera maria maturigiceirie ri onao matiui ugu responsibility ya kumamenyithia hari na kagina mungeria ku apply muheo tofeja tonini nigetha muthie haria intake yanyu mugerie kuiguithia community yakwa nyu ni handu tumite indigenous na report ya kumanya ni agitwira indo igwitwo kiria baboons ni iteithagia clean up ya mai as well no empowerment yo ni faraire gwiko and that is why the leadership at the rural level the leadership iri haria kihumo-ini kia maundu maingiri ni fataire ikorwo iri more active nigetha ihote kumenyithia the small groups that are very big in a way not utimenyaga oguo but in sometimes ni maremagwo ni gukorwo makimenya oguo tondu leadership iri hori and especially in leadership iri gukorwo horo you see the people who are elected like the members of parliament the members of county assembly they know and when they are doing their community engagement mweka community engagement it's good to let people know. Of course the resources are limited but it's good to let people know that there are some resources na resources cio cie kuori andu meko community engagement yori ethai priority areas. I am 100% sure priority areas ya andu aingi ni mai ugu andu acio mangihota kumenya uria mangihota ona kuna facilitation nini mahote gutwarithia mibango yao na mbere ri that would be an added advantage. Kuri nywe James ataramu wa mai itemiri yanyu ni ririko tugaga community ungikoni we urahuthira kindu fulani wina responsibility ya gukimenyerera tondu tariu ungirora mbere-ini ona uria mai ma governor go nginya bururi-ini uyu witu maundu mari centralized mari from the national government na gutiari na space nene muno ya mwana inchi gukorwo ni arahuthika kana ni araheana mawoni make no horo ucio ni wacenjirie o uria turathie tugite na mathina ma mai tukiona hena fata wa mundu uria urahuthira mai akorwo niwe wina wigiririku uria munene muno na akorwo niwe kuga uria mai mau makuhuthika na ginya constitution ni tunira kiugo horo wa public participation koguo riria mundu arahuthira mai na tuge ndathiaga micemanio ya mai na riria maundu ma mai mara discuss we ndari hau uguo ni gukorwa miss opportunity nene muno tondu ungikorwo mai ni urahuthira muno uramahũthĩra magakorwo ni maraguteithia ringi wina ng'ombe ciaku ni uraruta iria hau ni urimite mboga ni urendia ni urakorwo wina maundu maku maraguteithia ni wagiriire gukorwo nawe ni uraheana ni uranyitanira na andu aria angi aria me community muko mukinyitanira muhote kumenyerera mai mau na njira njega so responsibility ni yaku na tugaga tariu tuge wiru-ini tarwa Nairobi River rungikorwo rwina pollution before mundu aume wobici oke we ni wogukorwo gicaba tondu we ni urathie gutaha mai mau rũĩ hwaini koguo wina responsibility muno ya kumenyerera rũĩ rũu na kumenyerera okorwo ni githima na riria githima kiu tuge tariu kiahwa tariu twanathie tugakora tariu kwina kundu mwetwo na tukiruta mai tana kuria mwena ya Mau Summit ugathie ugakora andu mari na ithima ni ciarutaga mai na ni undu wa management ringi gwakora ringi catchment ni yathukire githima kiu ni kiahuire uthie gwetha handu haria urirutaga mai handu ndwe ndungithama kuu ni gwaku koguo ira maanisha we ukwanjia guthiaga kilometers nyingi muno guthie gwetha mai koguo haria uri wina responsibility nene muno ya kunyitirira na tugakorwo riu twina counties nacio ni ihetwo responsibility kana china wira wa guteithiriria okorwo ni gusupply mai
wa kuma intake kurehe mai na miferethi kurehe ginya kwanyu mici koguo kwina opportunity ya community kunyitanira na county governments okome na project ya mai na ni marenda guthondeka na njira njega no mwarie na county government national government igakorwo ina responsibility ya kuregulate kana kumenyerera uria mai mau maraheanwo tondu nitugaga mai rimwe no onaga rimwe kwina conflict uhoro wa county ya rimwe ugakora kwina county ya Rugongo tariu tutige ugakora kwina county no heane example tarigi ugakora Nyandarua na Laikipia county Nyandarua county mari Abadeas nio mena mai andu ala Laikipia county mari Kianda rigi mai ni kugera mageraga kou marutaga mai kuria koguo national government igakorwo ina responsibility ya ku make sure andu ni maraheo mai equitably gutiri na mundu wina access gutiri mundu wi right ya mai gukira mundu uri ungi koguo ona andu akianda riria uraikara ringi tuge uikarite haria Rugongo mugunda waku niguo wina githima nduri na right ya mai gukira mundu uria wi Kianda ni wega kunyitanira niguo ungikorwo ni ukuhuthira mai uhuthire mai na njira njega na urekererie mai maria mangi niguo mahote guthie guteithia andu aria mari Kianda Thengio muno bwana James ni ngatho na kuri we mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ reke twambe twikiria tutemerwo matemo ma mohoro ni tugucokereria tuthie na mbere na tabarĩra ya uge waku. Niuretha muciĩ uria uturite wiririirie Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima shilingi 370. Lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles mari na broti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors no mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House Dhimone 0719881887 Maria tukuharireirie Inoro miaraho athii guthie maguru thutha wa matatu gutharario kuithi stage-inĩ imwe kaunti-inĩ ya Nairobi. Gachagua kuga kiama kia DCP ni gigakorwo na ithurano cia wamũrani itarĩ na kimenyano. Na ministry ya ugima wa mwĩrĩ kuruguria mitaratara ya utheru mathukuru-inĩ Kirinyaga. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apuna time beiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Ni twacokereria ni ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ wakamwira tuthiĩte na mbere na ndereti reke twambe tuthie nginyagia kuria kaunti-inĩ ya Kiambu guko turanyitanĩra na Charles Gikuga wa Kariuki nigetha tuigue uge wa aikaria guko. Thora nyamukira imwe kwa imwe kuma guku itomboya-ini ria Ũndire. Itomboya riri nirio kihumo kia mai ma rũĩ rwa Nairobi hari rũĩ rwĩ haria Kianda rwĩtagwo rũĩ rwa Nyongara na rũthererete nginyagia Nairobi, na kuma hau ni kuri gikundi kiria kionire rũĩ rũrũ kana kihumo gĩkĩ kia mai ni kirathũkio ni kuri aria mokite na makanjia kuruta mitugo miaganu thiini wa itomboya riri, na niho gikundi gĩkĩ kia Friends of Ũndire kana arata Ũndire makorirwo makinyitana na guka kumenyerera kihumo gĩkĩ kia mai. Ni tunyitanĩte na amwe ao aria kwa ihinda rĩrĩ ngũkũria wĩtagwo atĩa na mwĩkaga atĩa gũkũ? Hamarĩtwo njĩtagwo Gĩcomo wa Kamau. Tũrutaga wĩra na gĩkundi gĩtagwo Friends of Ũndire Wetland Kenya. Wĩra witũ mũnene ũkoragwo kũmenyerera gĩtomboya gĩkĩ kia Ũndire, tondũ nĩ tũĩ nĩ kĩrĩ maguna maingĩ harĩ community na Kenya at large.
tumeraga through experience ta icio ri andu akuma kundu na kundu ni mokaga na moka tondu ni ukoraga andu ingi ni agikuyu no matiwe giki gitomboya giki ni gikoragwo kuo na matiwe wega wakio no riu through event ta icio ri andu ni mokaga ingi na magakorwo akumenya umuhimu wa gitomboya giki tomboya riri niguo ritikome ri ta ni kwari na bombo nyingi ciari guku cia kuruta mai kana gukungwira muthi ta uyu wa ihumo cia mai ikundi nyingi orondomwe na mathukuru mokaga kuhanda miti guku na koguo nikio hitungiuria gikundi giki miti yo yatigwo ri mekaga atia nayo na ni mamimenyagirira ithe ni tumeraga miti iria mekuhanda miti iria yari guku tondu wira witu munene ni restoration moka ni mahandaga magatutigira wira wa kuramata na ithuĩ twĩta andũ nĩ tũhetwo wĩra andũ a Climate Works nĩ Nairobi Rivers Commission nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra wa kũmĩbuatĩrĩra thirikari ĩka map na way cia kũregulate the encroachment tuone the right channels na cases cia corruption cingĩthira rĩ encroachment nayo nĩ ĩgũthira. Gani ambao unafanya hapa na huu utafiti utasaidia hii undili na nini? Jina langu ni Robert Meyer, nizo wa kuweza kudhibitisha kwamba hii maji ni safi na ni sawa kwa watu kunywa directly kutoka kwa mto. So ndio nimekuja hapa na some kits na test phosphate levels na test nitrates na pia najaribu tu kuona kujua harufu ya maji, rangi ya hiyo maji na kujua ni nini kazi gani, activities gani zinafanyika around the water zenye zinaweza kuinform the sources of pollution, kama ni plastics, kama ni oils, kama ni sabuni ama nini, so that inaweza kutusaidia kuinform the next course of action as we continue with our conservation journey. Kiumuno ni gututandamurira maria mwikaga na mothe kenda wa ikumi ni ati gikundi giki marerigirira ati wona marikia mihango yo yothe koretwe githie na mbere niyo twataririo ni ati matigakorwo magikio nja na ngikwigwatira wira ucio makauga no ni mekunyitirira maria maturigiceirie na gutigirira ati itomboya riri ria undiri ritinaniara na ritinahuthika uru ucio niguo uge waku kuma guku itomboya-ini ria undire Kikuyu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengi muno Charles Gikunga wa Kariuki kuma kuu mwena wa Kikuyu, na guku studio twina thuku nake ni umwe wa andu aria magikoretwo makinyita itemi hari kugitira itomboya riu ria undiri. Ni twacokereria na thuku ni tuonaga gukigia igomano nyingi muno ciegie kugitira maria maturigiceirie. Ni tuonete ona guku bururi-ini gukikorwo na campaign ya uhoro wigie uhandi wa miti. Campaign ici ciena maciaro kana koragwo o ihinda tucokere maundu maria tutoire tugaga na hatire cieko turona kuria matura-ini? Campaign cia igomano-ini icio ri ire na maciaro kundu kumwe na maciaro manini kana ona gutari maciaro kundu kumwe kundu kungi. Muno muno ni onaga atiriri especially na ndina thina na politicians by the way, muno muno no onaga wana siasa mathi kuhanda miti ri ni cia kuhurwo mbica itagwo photo ops. No, because it's very important. Tondu o uguo kuratuika ri uhandi wa miti ri ni undu umwe uria wa maundu maria manene muno makugitira mazingira maitu kana makugitira maria maturigiceirie. Uguo kungituika ati mwakihanda miti mwamitiga na mwakihurwo mbica cia publish mitandao-ini na story-ini ri okay mutinake achieve kindu. No riu ngirora ri tariu tondu nitwakorwo uhoro wa Odili Wetland ri ni hari undu mwe ungenagia muno wa Odili Wetland na nyambiri na kuga atiriri tutiri turauma thina-ini Odili Wetland irio thina-ini tondu riri tariu tungikoma umuthi rucio tukore mundu endete truck loads cia takataka Wetland ri tutiri na in surveillance ati akuga ati nitukumenya no rekire uguo no tufuate probably riu maundu ni makihuthire hanini no gugikwo uguo no riu nona haria turauga itemi riria gibaragia gukinyitwo ni andu aria mari na kahinya ga gwika uguo ri riu ta Odili Wetland ri no gukorwo kwina bahati nene muno kungikorwo gwikwo some enforcement in the county government. Tondu county government yake abu ikenda responsibility nene ya kugitira Odili Wetland. Haya no wagithie wakirora andu aria mareka their own individual projects rimwe ndikio gituma tutie tukirwa atiriri kaundu karia weka umenyeti kaundu kanini muno. You remember the story of the hummingbird? Rugano ruria rwa ngari wa mathairwo hummingbird ri kaundu kau kanini ungika ri make sure ni wathie na mbere nako consistent utagutigithiria nigetha gacigare maciaro. Tariu ungirora group iria ona tungikorate twike some kind of whether group iria ciothe cihuthika thini wa management ya different either wetlands mitito na kigio theri no ukore kuri tundu tunini twikitwo
tugataithia tagu ngirora njokere ori ngiuria njugire horo witu wa My Green Village ri ithu tutitwa attend event ya thirikari because ndiri na advantage kuri ithu no ni tukenaga muno tondu especially tungihanda muno tuhanda miti ya matunda na miti indigenous na muno tukaruta wira na mathukuru nigetha ni ndu wa kiria twana tu tukaiukia miti wega tuiga miti ya gukuria by the time kana kaugara ni na miaka 3-5 thukuru ri we will be proud of something no mutu no waheo observe ginya for a certain time tondu ungihanda muti mweri wa mbere ucoke uremwo ni kurora ginya mweri wa keri kana immediately after ri in most cases ni ndu wa mathina mwanya ni athira kuri tuthia ginya kundu kuri mai maingi biu mukahanda miti no muthenya uyu ngi mundu uri orithagia mburi area wagoka akarekereria mburi ciake igathii karia miti yo ya you see riu nikiturauga ni habatara uhoro wa surveillance muno but I would still want go encourage group ya irathi na mbere na kiria na conservation at their own local level, especially the young people. I have met a group of young people. I'll remember the name of that group. Theatre group wimwe. They are young people from different counties. I think the last time we had a meeting at the Kenya School of Government, we had like more than 22 counties represented by groups of young people. Na undu uria mwega muno thiini wa andu aya nini ri nona undu wa kwenda kuona achievement ira wikite documentation is always there. Na nikio riu unaona ndakwira in My Green Village ri our documentation is up to par. Either tuthie gucoka guthie kurora mitiria tuharite kana tukorwo na mundu our community officer mundu ri tuliraga tukamwira na tutirake muri haro tutikire na uhoti cio ukiri handu but you see o community ni andu mari wigiriki waku gatiriri tari una kundu kuingi tuthia tukirora na mutigake handa miti no mugicoka mugitigekiriro ni mburi yothe tondu in most cases hihi nyamu cio githukangagia miti uguo ri on communities and I'm giving a big up to communities on communities in their own small way mahota gwika maundu mau mothe ri I will challenge our politicians. Don't plant tree for photo ops. Onoko ni turamenya rimwe muhanda miti ngiri na mamilioni ri follow up very important, or otherwise the 15 billion tree mark irenda ku achieve through the president initiative ri nega ko ri muno muritu ku achieve muhandite miti billion 15 hihi no mugacoka mugakorwo na miti billion imwe dia thire na mbere na gukura. Try until you at least sustain ukuri wa miti ri ukorwo uri between at least 70 and 100%. Ugo no go mugihota kumeja na muhote kuga event maundu mau mothe mweka ni successful. In most cases you come to events mugoka mugeka maundu na magi mothe mweka mugacoka mugethira mwatiga maundu mau mothe mamenyererwo nu. Ugu ona tugekaga initiative iria ciothe tureka ni tukubatara to enhance kana tuhinyiririe umenyereri tuhanda miti tweka conservation yao ndire wetra tutina mitigoro uguo ni twatiga undu ona tungihurira mundu thimu thutha wa mieri 5 thutha wa mwaka thutha wa miaka 2 ni agatucokeria kiuria. Lastly aduli ona individually ri challenge yourself. Gathoni wathi handu wahanda miti ri tige kuhanda miti ati nigetha ugage no wahandire miti onawe oya namba ya community member. That is what we have done throughout. Oya namba ya community member rimwe mugakira go mukauga ati ri ona community member uyu muthi tukumugurira cai ore tuta mbeca cia kugura miti tugathi tukagura miti ri umuthi tutumire community member cai na akia tutumire mbeca cia miti ri tuhandi uguo responsibility iri na andu othe. The government should empower communities gwika uguo. Communities continue doing the good work that you're doing and things will change. Na thuku ukiongagirira hau hegi maciaro ma igomano cia maria maturigiceirie mundu no eyurie tariu ni twaririirio horo wigie All Bolosat he hindi imwe yumaga na igacoka tukona ningi maine macoka thutha wa mbura kura no ni maundu mariku muingi ungiona itomboya-ini riria rimarigiceirie mamenye riri ona kungikaura mbura ihana atia ni riathire ritigacoka nigetha mamenye uritu wa maundu maria mareka makwaga kugitira maria maturigiceirie. Okay. James. Thank you. Hari maundu mangikonia makonie itomboya rianyu ni rithiite rigithiraga na undu wa mbere tariu matomboya hari mamwe tungiuga makoragwo na mai hinda ciothe mwaka mugima maria tugaga ni perennial maria matahuaga ungianjia kuona ni rirathie rikanjia rikahua rigaikara mieri 2-3 iyo ni saini njuru ya kumonia kwamba itomboya riu rianyu ni riguthie rirathie. Ria keri ni uhoro wa hari mimera ria ikuraga riria muona itomboya rianyu ni rianjia guthie hari tariu nona iyo tuona hau uguo rina mimera ria i hau uguo ria indigenous ria turite hau riria mwanjia kuona ni yanjia guthira
na mukona riu ni ajia ni rathie thirite yo ni kumuonia red sign ti kwega. Namba ya gatatu hari kindu tugaga hari indo iria cikaraga mai-ini, hari thamaki, hari ciunguyu, hari indo iria ungithie rũĩ-inĩ kana itomboya-inĩ rĩanyu muthie mukore ni mugakoraga rĩna kĩrĩa nginya ta nyoni. Ugathie for example ugathie ugakora nginya kwina nyoni, kwina dragon fly ciĩkũu ũguo. Icio nĩ cia gũkuonia itomboya rĩanyu nĩ rĩrathiĩ rĩikarĩte wega. The minute mugathie mugakora okorwo nĩ kwarĩ thamaki nĩ ciathirire, mugathie mugakora okorwo nĩ hari kĩrĩa iria ciikaraga kũu mai-inĩ nĩ cithirĩte, ni kumaanisha itomboya rĩanyu nĩ rĩthũkĩte. Na turauga to gukorwo ati rĩna maĩ, rĩngĩkorwo nginya rĩna maĩ ma sewage, mutirĩ na itomboya rĩ hau. Koguo ni rĩkorwo rĩna maĩ ma kũigana na maĩ makorwo marĩ matheru. O ũrĩa mũrĩkorete thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩkoretwo rĩikarĩte, rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩmenyereirwo rĩkorwo in that state ona thutha wa mĩaka mĩingĩ. Reke nyambĩrĩrie nawe rĩu nĩ gũtiriha turatiriha, twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha tũthome na maũndũ marĩa twahĩtirie na hau kabere nĩgetha tũkinye haha turauga kũrĩ na matomboya mahwĩte, na nĩgetha muthenya toyo wa tariki 2 wa gũtambia ũmenyo wĩgiĩ kũmenyerera matomboya tutigakoragwo atĩ turanyitanĩra o gũcokera maũndũ marĩa na gũtirĩ na ũndũ ũteithio turona. Ũndũ wa bata mũno ni ũhoro wa kũnyitanĩra harĩ community. Tugaga responsibility, ũguo twauga responsibility ĩrĩ na ithuo ona tũngĩkorwo twĩna challenges globally kana toguo turauga thĩinĩ wa thĩ twĩna climate change. Maũndũ marĩa ithuĩ tũreka hau niwo maratu affect directly. Koguo andũ arĩa me hakuhĩ na maĩ, andũ arĩa me hakuhĩ na itomboya, me hakuhĩ na njũĩ, andũ acio mena responsibility ya kũmenyerera okorwo nĩ itomboya rĩu kana nĩ rũĩ. Na nĩ kũnyitana uthondeka okorwo nĩ ikundi kũrĩa gũtarĩ na ikundi, tondũ ikundi nĩcio cihotaga kũnyitithania andũ, gũkorwo na atongoria, na ũngĩkorwo mwĩna mawatho marĩa mwĩkĩrĩte mũhote kũmabuatĩrĩra na mũrute wĩra ũcio na seriousness kana na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo wĩra ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na gũthomithia andũ, andũ arĩa marahũthĩra maĩ macio nĩ magĩrĩire gũthomithio. Ũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ mũgeni arokire nĩ agĩrĩire kwĩrwo gũkũ nĩguo twĩkaga, ũngĩkorwo nĩ ũrahĩtia mawatho maitũ mahana ũũ. Gũthomithia nginya ciana na kũrekereria ũngĩkorwo nĩ andũ arĩa nini marĩ kuo, andũ arĩa turauga the youth, nĩ marekererio moke manyitanĩre mahote gũkorwo nĩ marahota gũcontribute harĩ maũndũ maya. Tũtikanyitĩrĩre mawĩra maya tũrĩa tũnyitagĩrĩra, rĩmwe ũgakora andũ ũngĩkorwo kwĩna ikundi kũrĩ na andũ arĩa akũrũ manyitĩrĩire matirahe andũ anini, matirahe atumia, matira-involve atumia nĩo marataha maĩ. Andũ acio othe, mũndũ wothe ũrĩ involved nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ ho, na gũkorwo na njĩra njega na njĩra njega ya kwaria na atongoria. Thaa ici nĩ twĩna njĩra, nĩ tũrona rĩu andũ citizens nĩ maranjia kũhold accountable atongoria yao. No nyende mũno atongoria, ndĩrakena mũno conversation ĩngĩ ndĩronire andũ makĩrara ũngĩkorwo nĩ mbeca cia thirikari ũrĩa cihũthĩkĩte. Nĩ mwagĩrĩire gũtuĩka involved rĩrĩa mũraigua atĩ kwĩna budget irathondekwo. Ũngĩkorwo mwĩna itomboya rĩanyu na nĩ rĩrabatara rĩngĩ gũfenswo, nĩ kũrenda gwĩkwo arĩa, ũhoro ũcio mũtware harĩ county na mũbuatĩrĩre nĩguo mbeca ũngĩkorwo mbeca nĩ iroka gwĩ county ciũke cimũteithie harĩ management. Kũnyitĩrĩra na kũnyitana na andũ othe, ona ũngĩkorwo nĩ andũ a mĩkawa, ũhoro ũcio nĩ wa bata, nĩ ũgũtũteithia. Na bũrũri naguo na ngĩrĩkĩrĩria njuge tũngĩkorwo twĩna security ya maĩ, reke njuge ũguo, ĩyo ti permanent, ti status permanent, no ĩcenjie anytime. Koguo ũngĩkorwo wĩna maĩ ma kũigana ndũkaigue wĩiganĩrĩte. Maũndũ marĩa ũreka ũmũthĩ nĩmo makũdecide kana nĩ ũgakorwo na maĩ in the future. Thengiũ mũno Bwana James. Bwana Thuku, na ndagĩka 2 tukiuga ũhoro wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, tukauga ũhoro wĩgiĩ kũnyitanĩra tũrĩ ikundi, ngwĩciria wĩ mũhiano mwega. Hihi nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũthomete kĩrĩa twagĩrĩirwo gũtwarithia na mbere nĩgetha bũrũri witũ ũgacĩre guoka nĩ maũndũ ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie? Thomete atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ kĩrageria kũnyita atĩ no nginya maũndũ mekwo ũrĩa tũtatũire twĩkĩte. Kũrĩ andũ maranyitana through education kũ-enhance andũ nĩ marathiĩ mamenyete atĩrĩrĩ atĩ no nginya twĩke maũndũ in a different way. No
o mundu wothe ri tariu Kenya ina population ya over 50 million tukipetiko o mundu wothe ni igue ari na uigiririki ni tondu riri onoko uikaraga Nairobi ri na nduri mugunda na nduri handu ngika farming ri na nduri handu ngithukangiria mai from the direct inlet ri kana outlet ya rũĩ ri no wega muno umenye ati kuri hindi iri kinya ni undu wa kuwe mwene kwaga go take action kana kinyukia ikinya ona mai mau mokaga gwaku shawaide na mokaga gwaku tabu-ini ya kuruga haria kitchen mage ungirora ka debate karia kari ho between Murang'a and Nairobi County about fighting on the water resource ukamenya ati mundu uria fatari kwa kigitira mai muno thiine wa catchment area etagwo the Apatana ni mundu uria uikaraga Nairobi nigetha gutikae kugia na ihinda mundu uyu uikaraga Nairobi age mai tondu ria mai makanyiha ri andu Murang'a makoya mitungi mathie ruwe na manyihie resource ya mai fiu ire mone kwa batare mone guthie ndakaine na mone guthie kuria kungi oguo nie ngwita andu othe mundu othe uyu ni ahuthagira mai akinyukie ikinya ria gwika kaundu kangihota kugitira mai Thengio muno thengio ucio ni Thuku Kariuki mwambiriria wa My Green Village ni ngatho na ninge no tumana James Mwangi uyu nake ni mutaramu wa mai na mwiroreri ni makorwo magitutariria maundu maria twagirirwo gukorwo tugika na makiria kumenya ati kugitira maria maturigiceirie ni itemi ritu turi ithuothe ndukorote ucio ngi uge ati niwe uri na wira munene wa kugitira ruwi gugukira ithuothe tunyitanire nigetha gutigirira ati kindu giki gia bata gitagwo mai gitinakorwo gikihuka kana kinyihe undu andu mekwambiriria guthimirwo mahuthiro ma mai ne ngatho ni undu wa gukorwo ukinyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku nie njĩtagwo Gathoni wa Njihia ndĩrakwendithiria mĩaraho mĩega.